Rate kwina raha mishini yothe. Joy Millers Limited nimona kwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio. Mareto kuhaririirie Inoro hwaini. Arutwo aria maraigira grade ya 10 kumenya thukuru iria matetwo gatano ga kiumia giki. Thirikari kurira Akenya ugitiri wa kuigana hindi na thutha wa mabura. Uthuthuria wa mwiri kuonania mubunge wa tene Cyrus Jirongo arakwire kumana na mutino wa barabara. Na kanitha wa AIPCA kumukania iguru rigi atumia a maigirira aria mehumbite itambaya cia Women Council. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Erumuine yake. Wedare rumuine. Regie rumu ya guthomera. Ona kou ndari kuo. No amwetha wega. Regie gwetigira hitha rungu oriri. Good. Aya, tugicokereria gicunjĩ gĩa gatatu nĩ ngwĩrire twĩgũkũgwo mwena wa Ndenderu gatagati ka Rwaka na Ndenderu. Ĩni hau ũgacerage wamba to hanini ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno gĩa thibitarĩ wa St Peter and Ann ũrĩa nĩ level 4 hospital wa Dr. Kenothi Njenga, our very own. Na twĩgũkũna timu yothe ya ndagĩtarĩ. Na rĩu nĩ tuma haha ha ũhoro igie hematology and blood transfusion twarĩtie maingĩ akorwo nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na ithuĩ nĩ ũrĩirwo hanini koguo nĩ wega ũnyitane na ithuĩ. Ĩno nyitĩte ndagĩtarĩ wa njĩra atĩ nĩyo kuoya twikire thakame tume transport nayo kwa ambulance na kura hau thĩinĩ cigũtũma ikare hehu nĩguo rĩu na nĩ twacoka rĩu twakiona process ya thakame ũrĩa ũgũkwĩruta mwaru ũgacoka rĩu kuma hau yoka haha rĩ ĩgĩkinya thibitarĩ twamba tũkamĩiga blood bank yabe ikwo ndĩgae gũcenjia tabegi kau ga thakame ke hau thutha then tuma hau rĩ mũrwaru nĩ ekuharĩria ũrĩa ũraheo thakame. Remember mũrwaru ũrĩa tũcekire wa kũheana nĩ amitire all criteria. Mũrwaru wa kũheo thakame kĩrĩa tũrenda tu nĩ akorwo thakame yake level ĩthĩ hanini aso ĩthĩ mũgwanja tugaga mũgwanja in below na acoke akorwo blood nĩ ya match to nĩ tũwĩka blood grouping tũkame match wega. Angĩkorwo we na HIV nĩ anyua thigara nĩ anyuaga kĩ ũcio nĩ aheagwo tondũ ndũramĩruta kũrĩ ũrĩa ũkarehe ũyũ ũroka umuhete akiheo ri ekuhererwo HDU kana ICU handwe gukorwo na monitors ira mo monitor vitals especially heart rate asekwo pressure asekwo fever dakageto no age fever ni ndo reaction na react na thakameo na nitucokaga ikorwo nyamwe ni transfusion pump he pump ikorwo ikimuhe na ekuheo kahora he kindu gitagwo transfusion reaction ni marwaga na thakame na mwiri ni muru muno mwiri ndwendete kindu gitari kiaguo na rĩrĩa araheo na ekuheo na tucoke tumiceke tuone a pint ya batagirie mwe so akorwo mana mugwanja muhe point imwe guthi 8 akorwo mana wa muhe 2 eguthi 9 na just enough eko absorb niguo ahote gukorwo na kiriu agithondekwo kira kiratumegwe na rimwe ni njui ni ndioka na tukere gina team yothe turore uhoro wigi ni njui blood storage is a topic on yes it is kuma
mwana yakinya meri 3 mumeteaga niki mukumite atia enotha no riu ri togo twaruta murwaru itu thakame ri riu iha na uguthia atia tuge tarige tukurutite ri ukumenya atia ni ya wambui kana ni ya wangeshi. Very good. Riria kanyamu gaka kiria twikaga ri nyamu ino urona ha ni scanner na scanner ni ati technology ni ciokire computer ni kuri sticker so wahota guthii ukore thakame o ri ni ekiroga sticker so woka ha no computer guthoma igiri information machine ine no yuge no ucio riu alafu tugithii tukore ringi thibitari ritari na scanner ri ni ciandikagwo maritwa taru ngirwa kanyamu gaka ni ukwandika ritwa no na ugwandika as much as you kwandika na patch number akorwo akimenya namba yake patient number ucio to o thibitari murwaru ni ari namba ri yandikwo hau such that ungikorwo na wamboyere ni ukumenya ehe ogo ni uyu ri o ni namba eno na uge muthenya uria wa mirutire na muthenya wa mirutire na time ri ni important to thakame no tugire tutikumite ri thakame eno ni kuigwo fridge ri in case kindu kingi ni gikwendekana ri igiteo turoraga na date igoke thengete ria yakinyia thiko iria irateo ya ruto yuka ekaba ikaigwo ka machine ni gaka neno ni gutukanio ratukanio ikarete hau no gutukanio ratukanio niguo yuka ikirwo machine ni ino ni portion nini ya thakame iria raheanwo ndihutagio na ikoragwo na box ciayo iria ate ndiagirirwo ni kuhutio na ndiagirwo ni gutukana na kina yagirwo ni kuhutio ni mundu umwe tu rabu uria designated na nurse uria urahe mwaru ucio thakame na tu cross check aga ndukae kuhea mundu ungi ndikae gukorwo ni ciarehana tondu ingirehe thina no kugio gwati umwe munene muno. Okay. Riu ni hau na no amelebo na kindu giothe. Yes. Riu hau ni go scan indo itiganite. Haha ni gutugire go scan wa meruta haha ri riu niguo goka wikire machine eno na wona wa meruta machine no waba wa meinaini hanini ri waruta ugiuka urute machine eno oke ohigore haha ri kanyamu gaka ri riu ina gloves ri yagirirwo ni uka wona wa megucio guo ri omeke open micros wikire dispense taru ora test ki ino riu ura test ri gukorwo ina ura mi test ni gukorwo kana hihi level ya thakame ikarite atia na ni thakame muthemba uriko niguo okongo ginya mundu to blood group yake no hote kumwirira hau blood group kaige ndomionagira haha blood group kaige ukumionera mwena uri ungi riu ni twikite yo twikaga tukimucaka tugithi kuhoya tugaga twina murwaru wina blood group o neo ni kumancheri agent tugukuonia iria tutukanagia niguo tumenye ni thakame muthemba uriko good ni uri tuhe mahinda mangi ni getha taru blood bank ino rauga stories ya thakame mwamioya kindu giothe mwikaga atia no rukuma hau nikiwe twire tuka undu wona hau riu gwoka haha ri ikoran tone thiaga stages iria irathie yagucia pipetting ithie kwire account na yo kari tukirora haha ri uroko karora the white blood cells na iria twitaga the differentials mwanzo kana ni ukorora HB iria twitaga hemoglobin na yothe isawa na platelets ciake cie sawa riu ni mundu utekunidi kuheo thakame asa ucio ni thakame yake ni njega ne sawa na gutukuri ona no gerere twana riu ucio no gerere twana turaginya kugerera kana thakame cikorwo athe no ginya right levels very true tondu especially guo uria twitigagira ni mundu ohanda to thakame ngi ni thiaga ni atendaga ni undu wa volume ni anide kana ri ni thiaga thi no menye angihitia bleed kana ona angigia mwana no ari lose thakame ko ni twendaga muno tumiongere ko gwe ru teno o no aheane thakame tondu HB yake ri 13 riu kiria kingi gucekwo ni mirimu iyo engi mbere yako no is level ya thakame sawa riu ri tondu sawa ri ni wahe mundu onake ni turuka hindi imwe ni getha turore riri position iyo gutwiraga mundu akiheo thakame fatarite ukorwo ikarite atia tunaga makoro makomete ki iyo agucira ni hindi nguri tuhe tuke ni getha turore right positioning no riu kuri uguo he hindi thakame ria mundu ahe reactaga ni reactaga hakikorwo na ri monatiko gwate ni mahitia ma thibitari rimwe reactaga tondu mwiri ringi ri
to blood group he indo ingĩ thĩinĩ rathie kũre mwĩrĩ ũkarehe thĩna na ĩngĩria atire ĩyo ĩrikwaga mũndũ ũcio ambe athie ICU ICU harĩa rĩu egũthie aheo steroids nyingĩ mũno na ndawa ingĩ ciko suppress immunity yake first nĩguo kũmenyeke nĩ atĩa gwĩka no mwĩrĩ nĩ ũnginya ũhũre thakame ĩyo na no nginya wĩkare wĩ suppress tondũ mwĩrĩ thakame nĩ yendete na ndĩtukanaga ona rĩngĩ ya mahatha nĩ ireganaga kauga ndĩgwĩtĩkĩra na ĩyo na nĩ ya mahatha identical twins nĩ thia ĩkarehe thĩna so no nginya icekwo no nginya imachithanio na especially harĩ nĩ thakame nĩ ũrahe okay rĩu nginyagia hau wĩ mũrwaru ũcio nĩ aheo thakame na nĩ twarĩkia nĩ mũheagwo thakame excess nginya mũgabatara komite the blood bank thakame ngĩgakinya gũteo rĩ nĩ ikaraga so kĩrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ no heagwo rĩngĩ gathiĩ gathũka so thakame ĩno nyingĩ heanagwo rĩ nĩ andũ anini mũno ĩtĩkagĩrwo kũingĩra na ĩgĩthiĩ na mbere kũheo most of the people rĩngĩ nĩ koragwo na mathĩna mau moka rĩ no gũteo ĩteagwo na ĩteagwo through rĩu thirikari nĩ ĩrĩ tondũ disposal ya gĩko gĩa thibitarĩ rĩ nĩ gĩkoragwo karad na gĩko gĩkĩ gĩthiaga na no nginya ĩmenywo gĩkĩ kĩaumĩte thibitarĩ na nĩguo kĩngĩtũnganwo nakĩo na haha barabara thibitarĩ ĩyo nĩyo ĩkũgĩa thĩna dustbin ici no citwarane na kaũndũ kau ũranjĩra nĩcio icio dustbin ici rĩ nĩ ikoragwo ciĩ color coded na color coded hamwe na ĩno rĩu nĩ tũkũmĩiga haha rĩ cindano IV citũrutaga haha kĩndũ gĩothe tũnyui kĩndũ gĩothe gĩngĩtema gĩteagwo hau ĩyo nĩ sharp na wona ihũra no ndĩetagĩrwo ihũre Kenyatta 3/4 ĩkahingwo ĩyo nĩ harĩ kũrĩa twaragwo na ĩthiaga kwa incineration ĩgacinwo tondũ cindano icio nĩ ihĩaga na thirikari nĩyo controlaga maũndũ mau harĩ ici nĩ tũkoragwo na color coding nĩ karĩ kara ya yellow ĩno kara ya yellow rĩ nĩyo ĩno ta rĩu gloves ici rĩ ndaruta rĩ ngũkorwo ndĩcikie hau na no nginya ciothe ikorwo na kanyamũ ũrakinya ndũkoe guoko ũkĩtinde ũkĩnyita gũkũ contamination ĩyo nĩ ya yellow ĩno nĩ kĩndũ moderate kĩndũ kĩngĩkorwo rĩngĩ kĩna transfusion problem kina bloodborne eta thakame rĩngĩ icio ngũhutagia not sharp no gĩũke hau ĩno nĩ ya kawaida ĩno nĩ mũndũ wothe wanyua cai ta harĩa wanyua maĩ harĩa disposal-inĩ tũikagia hau ici kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ ici nĩ cithiaga through the standard disposal ici itirĩ thĩna thakame na kĩndũ gĩothe kĩna thakame ta gĩa thieta na kĩ red kĩu nĩ high risk ĩyo nĩ danger yagĩrĩirwo wona thakame red ĩminaga danger thibitarĩ ndũngĩkuhĩrĩria ndikwenda tũriganĩrwo rĩrĩ nĩ tuma kĩrĩko gĩa atĩ thakame no mũkoragwo atĩ mũndũ hitarenge egũbataraga yothe na nĩ kũrĩ andũ egũbataraga plasma na mũrute nĩ indo irĩkũ mũngĩruta thĩinĩ wa thakame mũheane as per kĩrĩa mũndũ arenda rĩrĩa tũrathiĩ no tũheane yothe the whole blood rĩrĩa heanwo na kaingĩ ũkoragwo andũ arĩa mena thĩna wa ta leukemia arĩa bone marrow suppressed na andũ acio gakora matirĩ na nginya platelets bone marrow yothe yao nĩ ngomie biũ kana mũndũ ũrekĩtwo chemotherapy agathiĩ thĩ kaingĩ nĩ ĩrĩa mostly wonaga ĩkĩheanwo gũkũ rĩ nĩ serum ya twĩtaga the red blood cells ĩyo nĩyo kaingĩ wonaga ĩkĩheanwo andũ ng'ania nĩ arenda thakame nĩ tũthiaga tũgaheana nyamũ ĩngĩ ĩtagwo frozen plasma ĩrĩa ĩkoragwo na platelets neo kaingĩ nĩ andũ arĩa ũraigua platelets ciao ciĩ thĩ ta condition ĩho twĩtaga ITP nĩ mwĩrĩ ũrahũra spleen yake na mũndũ ũcio rĩ angĩhĩtia terere stairs kana ona atemwo ndabrida nginya agakua so ĩyo nĩ tũheanaga so thakame ĩyo nĩ gũkũringana nĩ kĩĩ gĩkĩ tũrahe na tũramĩheana na no tũrahe ndiĩ kana hena kaũndũ ũraigua ndatiga ndagĩtarĩ tondũ no ngĩkorwo ndĩ kanyũi haha no rĩu gũkũ werĩ kanyũi karĩa kũgĩbiũ rĩu kĩũria ũraigua ndatiga kĩa mwĩroreri ũrutĩte wĩra mũno na ndũrĩ kĩndũ ũtigĩtie o tiga kĩndũ kĩmwe kĩ haha rĩu rĩngĩ rĩ nĩ tũkothiaga tũkauga tũtirenda kũmenya thakame ya mũndũ wothe ta mũtumia gũkire kliniki cia maternity kana ona mũndũ rĩngĩ ũheo thakame na nĩ tũramĩmonita nĩ tũcekaga tu hemoglobin level ya thakame so no tũmĩceke haha tũngĩona ĩthĩ tũtuĩke concerned tũke macini-inĩ no tondũ ĩno nĩ more intensive ĩno nĩ ĩraceka indo nyingĩ na rĩrĩa ũiguaga mũndũ athiĩ akerwo acekwo cukari rĩ
ni tusekaga na macini ya cukari ici ciothe twikagira haha na nikio no tondu uruti cio thakame weheanirwo haria ende to nyinge muno na nyuri tuhekanya kage nigetha tuthome HbA1c one akoro hita ringi njiguaga salmonella irutaga ki iyo ni typhoid kuria ni kioro-ini CRP reactive iyo itasita immuno inflammatory markers icio nturuka tuthome oroko ogoko karibu sana ati mwiko ithu tukoragwo wahituka rwako ndenderu ri handu mbere ya gacarage so kimana ndenderu ni the first exit ya mbere no kimana rwaka we main road ni exit ya mbere no gere service line ya guthi ndenderu good riu ginyege hau mwiro ri dithu tutiri no ndoki he anake matuteithia muno laboratory metagwo atia etha Dadson na Tom no matuteithia Danson na Tom acio ni technologies lab acio ni omarana guko ni kwao guko nani ngioka njuka ndi mugeni ndanengera na indo na haria njugaga riu ciathie kundu kungi ni omaugaga riria ikuigana na riria ikuma good yes ona tani wanyo na hangithe ndukiona team nene fantasma hena radio ageshi hena ankule hena Amos ugaikora maundu mothe mesa wasa na hena ndereforio turehire kairitu na korwo cine kerutira getagwo Charity kagemia maundu maingi yani ona ithu tukorwo tugereire kindu nikio njira mundu ndungiikaria you need people no maundu macio mothe nigetha magomane ni turagubatara mwiroreri ndagitari ni turagubatara ni tondu gutuhe chance andu mete. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limits, set the amount, download the new KCB mobile app today. Waedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njoke we my boy guko ni gwa Suluhu Land Limited ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea town mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100 inayo ri ni 395 peke yake thitima ri area mairi emaria neighbor yaria kurure area torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-ini citu Royal Town Greek Towers 5th floor. Hihi niki kiamuranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciehotanĩire kuiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Shesheni ya Inoro TV.
mareto kuhaririirie Inoro hwaini. Arutwo aria maraingira grade ya 10 kumenya thukuru iria maretetwo gatano ga kiumia giki. Thirikari kurira a Kenya ugitiri wa kuigana hindi na thutha wa mabura. Uthuthuria wa mwiri kuonania mubunge wa tene Cyrus Jirogo arakwire kumana na mutino wa barabara. Na kanitha wa AIPCA kumukania iguru rigi atumia a maigirira aria mehumbite itambaya cia Women Council. Gathacia mwenya mwireri wa Inoro TV ni gwitikira content na ithu hwaini wa muthenya wa umuthi mwihoko wakwa uri gutidia thayo muthenya wa umuthi ari tariki 17 mweri wa 12 mwaka wa 2025 tutikiria kunitogeni thini wa mutaburuko wa mohoro mathemwe maria andikito a mohoro matinda magikumathiria ningi guthomera rito riakwa ari wa Karura wa Nyuto na kemutithiriria na njira ya Shikone Stanley Kinyanjui. Na tukiambiriria ni ati thirikari ni iranire ati arutwo a grade ya kenda aria merigiririo kuingira gikiro gia senior secondary ni makwamukira mumirira ma thukuru iria metitwo hamwe na mutaratara wa mathomo uria murutwo arenda kurumirira kuringana na uhoti wake muthenya wa gatano kiumia giki turi mwandiki witu wa mohoro Francis Ngaroya aratariria. Thutha wa arutwo a grade ya kenda kwamukira maumirira kiumia kihituku, riu ministry ya githomo ni iraniire ati gukinyeria tariki 19 wa gatano kiumia giki ni magakorwo mamenyete thukuru iria murutwo etitwo hamwe na mwerekera wa githomo uria murutwo akuoya kuringana na uhoti wake kana kiria angienda gwika. And from Friday this week, the 20th of December, learners will be able to know which schools they have been placed and which pathways they have been placed. Akiaria rikigomano-ini kia o mwaka kia arutani rungu rwa NAT, mwandiki mukaru ministry ni ya githomo Julius Bitok augite kwambiriria tariki 23 kiumia giukite murutwo uria atakaiganira na kuria etitwo kana kothi iria etitwo gwika ni agakorwo na kanyaga gucenjia na gucagura weru. After the learners have known which pathways they have been placed and which schools they have been placed, they'll be given another opportunity. If they don't like the pathways, or if their results are not in agreement with the pathways they chose, they'll be given an opportunity starting on the Tuesday 23rd to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest. Na niguo gutigirira mihango ino ni yatabanio gutari na mihinga. Bitok augite ati thirikari ni gutigirira ni yarekereria kigina gia githomo na ihenya uria kwahoteka. I also want to reassure all our stakeholders that we have already put in our request for capitation for 2026. And going forward, delays in capitation will be a thing of the past. Oho akiari gogone ria kuhumbo Thombe University-ini ya Githii, Minister wa githomo Migos Ogamba ni orete arugamireria ma university kwambika mehariria mwaka mukira arutwo mbere ya CBC mwaka-ini wa 2029. I call upon these and all our universities to work together with the Commission for University Education in the developing of programs that are aligned to the competency-based education and training in readiness for the admission of the first cohort in 2029. Gerifotera Inoro TV. Gitagwo Francis Ngaroya. Anyititemi ruhongene rwa githomo na aciari aria mari na arutwo aria maraharirio kuingiria senior school mwaka ukite marahoya kuongererwo ihinda ria kwihariria gutonyia arutwo aya grade ya 10 makiuga ihinda riria marakorirwo makiheo kwambiriria mathomo mao ni rinyinyi makiria. Aciari maraiga gukinyagia riu arutwo matire maramenya cukuru iria murutwo etitwo. Thirikari ndiracabithia mafuku na kuringana na uritu wa muturire aciari matingihota kugomithia indo iria mareciririe megwitwo arutwo magitonya kwanjiriria senior school mutaratara-ini wa CBC. Charles Gikuga wa Kariuki ni utuhaririirie riboti ino.
aciari na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo kuma kaunti ya Kiambu marahoya kuongererwo mahinda ma kuhariria arutwo aria maratanywo kuingira kirathi kia grade ya 10 mwaka ukite. Turenda matuongerere ihinda at least tuko twehariria ta aciari tondu kuringana ungirora na kuringana na economy ya Kenya tha ici ri aciari gutire muciari weharireirie na senior school nima tungiongerera kahinda ri no tugie na time njega ya kuhariria ciana citu ona ithu aciari kwihariria kimbeca nigetha tuhote kumatwara cukuru kila mundu erede. Arugamiriria macukuru maracakaya kuona ministry ya githomo ndiri iraheana mwerekera wa indo iria irabataranika cukuru kuringana na gacira kana pathway iria murutwo kana cukuru iguthomithia. Undu umwe ndiri iracabithia mabuku maria makahuthika kuringana na mutaratara wa mathomo ma CBE. Uhoro wa mabuku muno ugiraga ukaheo mabuku na ti mabuku maria turathia tukagura dictionary kamusi and whatever ni mabuku meru tondu ino ni curriculum njeru kwoguo gutire kindu kiho kingihuthirwo na curriculum ino iho kwoguo thirikari ina wira munene wa kwihariria wakinya ni sports tutire na indo cia sports because not all schools have swimming pool, not all schools have basketballs. Kwoguo hena wira. Endia amabuku na indo iria ihuthikaga mathomo-ini onao makiuga matire maramenya wega kiria aciari mabatie kugura, makiuga makoretwo magitara hathara kumana na mabuku gucenjio o mwaka matahariirio anene muno tondu riu miaka ta iri tatu makoretwo magicenjia mabuku na riu ithuĩ twagira mabuku ma kwendia haha tuticokia Nairobi na maigaga matire na gwa gutwara no wona reke tuge tuthiĩte mabilioni ma mbeca nyingĩ muno hathara. Guoyo ũngĩ ũrĩ na aciari nĩ wa mũigana wa bithi ĩrĩa mũrutwo ekũrĩha kĩrathi gĩkĩ gĩgĩkorwo arĩ kĩo kĩa mbere mũtaratara-inĩ ũyũ wa mathomo, rĩu makĩenda ihinda makĩria rĩa meharĩrĩria maya mothe na time ũrĩa thiĩte na gũkorwo atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩria meharĩrĩria ma selection kana maumirira ma selection ni ndirona time ĩrĩa aciari mekuheo ndigũkorwo ĩnjiganu ya gwĩbanga nĩ tondũ no ngorwo ndĩbangĩte ta mũciari na mbia no ndiũĩ kĩrĩa gĩkabataranĩka mwana handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tugithi na mbere ni ati wagi wa kigina gya kuigana kiria kirekagiririo macukuru-ini ni thirikari kwaga arutani a kuigana kana kwaga kwirirwo kwa mitaratara mikinyaniru ni gatagati ka mathina maria magumeire ruhonge rwa githomo. O ni kuringana na kiungano kia elimu yetu kiria kiugite thirikari ni rabatara kuongerera mayu kurora githomo niguo kugacirithia rucio rwa arutwo. Mase wadi wa Muriithi ni utuharĩrĩirie riboti ĩno. Kiungano kia elimu yetu kiria gikurubanagia anyiti itemi matiganite rubonge-ini rwa mathomo kaunti-ini 47 gikirora mwigariurire wa mathomo ma muthingi na ma secondary bururi-ini kiugite wagi wa arutani a kuigana na mbeca iria irekagiririo ni thirikari nimo maundu maria meyumiritie na njira nene makionania kuna guoko rubonge ruru. We call for the accelerated grade 9 classroom infrastructure construction, because that construction, there are some few areas that did not entirely complete it, and you are calling for the completion of that. Kuringana na murugamiriri wa kiungano giki Joseph Wasihongo, ona thirikari igikiraga kio gia kwandika arutani 46,000 igitanya kuongerera ange 20,000 Januari mwaka wa 2026 kuri no nyibu wa arutani ange 100,000. Even as we urge the government to improve, we are saying that recruitment must remain the preserve of Teacher Service Commission. Kiungano giki no gikathiriirie makinya maria matacukitwo ni thirikari ta kugacirithia mutambo wa kwandikithia aruto wa NEMIS amu ni urateithĩrĩria mibango ya kigina kuri aruto o ũndũ ũmwe na kugacirithio kwa mathomo ma aruto aria marorete gukinya gikiro kia andu agima mubango wa irio cia ciana cia thukuru cia muthingi na obo kwandikithia gwa ciana iria ire na wathe. I will request that we have
psychologists in every school so that they take through teachers, wellness, and also students. Our government is doing a lot in our schools, and one of the key challenges we are having within the country, we still have out-of-school children. And these out-of-school children, most of them are even dropping out because of other risk factors that are associated to their life in school and also out of school. In some areas, you'll find that there's a good model ECD center, while in some areas, not far from where one is, you'll find that some of the people are actually digging, constructing their own ECD centers. This calls that the county government actually needs to come in place and see how it's going to bridge in the gap that is in existence. Igoro ria uguo kiungano kia elimu yetu nikiurite thirikari gutabania mubango wa gutwara aruto aria marekire kigerio kia KJSEA senior school na njira ya waragania. Anyiti itemi rubonge-ini rwa kithomo mugite gucerithirio kwa mbeca iria irekagiririo thiini wa mathukuru ni thirikari uthiite na mbere gukorwo muigwa uri urabinyiriria rubonge rwa kithomo ogwakia. Ngiribotera Inoro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi Wadia wa Mureithi. Nĩ ngatho mũno makĩria Masi Wadia wa Mureithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Ministry ya Ũgitĩri wa Thĩinĩ nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũgitĩra mĩoyo ona indo cia mũingĩ makĩria mahinda-inĩ maya ma mambura. Makigathika mitaratara ino no mũrĩtie ene matuka na nyũmba cia ikenero kũnyitanĩra na maabitha a kũiga ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra Akenya na agendi arĩa mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maheo ũgitĩri wa kũigana. Wambũyo Macharia nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ tũrikĩte kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mohaga thabarĩ merekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na ya mwaka mwerũ, ciĩko cioha gũkuua ũgitĩri ona wagarari wa mawatho ma barabara ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũgeni, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩoyo ya aingĩ hatĩka-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte Ministry ya Ũgitĩri kuoya makinya matiganĩte kũrĩa ceceni ya hamwe ya honge cia ũgitĩri yũmbĩtwo na ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũthũrima ũrĩa ũgitĩri wũikaire ona gwĩtĩka na ihenya kũrĩa kuonekana kũrĩ na thĩna. Maabitha ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte magũkorwo cemba icigo-inĩ ngũrani na gũkinyanĩrio ũndũ ũyũ, rũhonge rũrũ rwathĩte maabitha othe arĩa mararĩ rũtha gũcoka wĩra, kũrĩa maabitha mbirarũ nao magũkorwo magĩteithĩrĩria kũiga ũgitĩri rĩera-inĩ. Mabarabara-inĩ rũhonge rũrũ rugĩte maabitha a trafiki magũkorwo magĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa ngari, noho makorwo magĩteithania na maabitha kũhũrana na ungumania gũtigĩrĩra gũtirĩ maabitha ma kwamũkĩra mahaki kuma kũrĩ arĩa mageria kuna watho. Rũhonge rwa Nakada rũgĩtongoria maabitha aya kũhĩtana na endia ona arugi a njohi ngananie arĩa marĩ na itanya rĩa kwĩguna kĩmera-inĩ gĩkĩ no manĩrĩire kũhĩtana na ikundi cia ekinaĩ iria ireyũmba mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gũkinyanĩria maya mothe, ene matukoro ũndũ ũmwe na ene nyũmba cia ikenero morĩtio kũnyitanĩra na maabitha a borithi na nĩguo maheo ũgitĩri kũrĩa kũrabatarania. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na thabarĩ nyingĩ cia barabara nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũthingatithia ũrũmĩrĩri wa mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ na nguraro. Matereba na athii a ngari kĩũmbe na arĩa cia ũkui wa mũingĩ maga kũrũmĩrĩra mawatho mahota gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kũhũrwo faini kũringana na watho wa barabara wa mwaka wa 2016. Wangui wa Mwangi nĩ aratũmũrĩkĩra imwe cia faini iria watho ũyũ ciĩgiĩ mahĩtia manini ma barabara. Rĩrĩ ũrugarĩ wa thabarĩ cia thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ ũrĩ igũrũ, thirikari nĩ yanĩrĩire kũnyitia ũthingatithia wa mawatho ma ũhũthĩri wa barabara nĩguo kũng'ethanĩra na mĩtino na kũnyihia ũhoro wa ikuũ iria cionekete gũthiĩ igũrũ mũno. Maabitha a borithi, a NTSA na a EACC hamwe na arĩa a magoti megũkorwo barabara-inĩ gũteithania gũthingatithia ũrũmĩrĩri wa mawatho na mũno watho wa traffic wa 2016 ũrĩa ũratarĩria mahĩtia manini ma barabara na faini iria agarari mabatiĩ kũhũrwo.
kũhũrwo. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ marũa ma ũtereba, gũtwarithia ngari ũtarĩ marũa maratũrana na mũthemba wa ngari ĩrĩa wĩnayo ũbatiĩ kũhũrwo faini ya ciringi 3,000. Gũkorwo ũterũhĩtie marũa maku ma ũtereba, faini ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ciringi 1,000, na kwa gũtwara ngari ya ũkui wa mũingĩ ũtarĩ na marũa ma PSV, faini nĩ ciringi 5,000, na kwaga gũkorwo ũkuĩte marũa ma ũtereba kana kũrega kũmonania wetio nĩ faini ya ciringi 1,000. Harĩ wagĩrĩru wa ngari, kũnyitĩkana ngari ĩtarĩ namba kana ĩtekĩrĩtwo namba ũrĩa kwagĩrĩire ũbatiĩ kũhũrwo faini ya ciringi 10,000, nayo ngari ĩngĩkorwo ĩtarĩ marũa ma gũthũrimwo ũbatiĩ o kũhũrwo ciringi 10,000. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũmĩrĩra marũri ma barabara, kwaga gũtĩĩa rũri rwa barabara nĩ ciringi 3,000, kwaga gũtĩĩa mwerekera ũrĩa ũraheo nĩ abithaa wa borithi wa barabara arĩ wĩra-inĩ, faini nĩ ciringi 3,000, na kũrũgamio nĩ mũborithi wa barabara ũkarega, faini nĩ ciringi 5,000. Kũrĩ atwarithia a nduthi arĩa nao megũkorwo makĩmũrĩkwo makĩria nĩ wagarari wa mawatho ma barabara, watho ũyũ wa traffic wa 2016 ugĩte wanyitwo ũkuĩte makĩria ma mũthii ũmwe, faini nĩ ciringi 1,000. Gũtwarithia njĩra-inĩ ya athii a magũrũ, faini nĩ ciringi 5,000. Gũkorwo ũtarĩ na indo cia kwĩgitĩra ta ngũbia, faini nĩ ciringi 1,000, na mũthii waku wakorwo atarĩ onake faini nĩ ciringi 1,000. Wanyitĩkana ũkĩrĩtie ihenya rĩrĩa rĩbatiĩ kũringana na rũri rũrĩa rwĩkĩrĩtwo barabara na gatagatĩ ka 1 nginyagia 5 ũbatiĩ gũkanio tu. Wakĩri na 6 nginyagia 10 ũhũrwo faini ya ciringi 500, na kuma 11 nginyagia 15 ũrĩa faini ya ciringi 3,000, na ũngĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie na makĩria ma hau nginyagia 20 ũbatiĩ kũrĩha faini ya ciringi 10,000. Ũrĩa ndereba ũngĩnyitĩkana ũgĩtwarithia ngari ũrĩ thimũ-inĩ, faini nĩ ciringi 2,000, na gũkorwo gĩcunjĩ o gĩothe kĩa mwĩrĩ wa ndereba kana mũthii kĩrĩ nja ya ngari, faini nĩ ciringi 1,000, na gũkorwo ũtohete mũcibi, faini nĩ ciringi 500, na ngari yakorwo ndĩrĩ mĩcibi, oro mũcibi ũrĩhĩre ciringi 1,000. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui, mwĩhoko nĩ atĩ Akenya nĩ mekũbuata mawatho macio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa mũtino wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Lugali na minista wa tene Silas Jirongo kũhanĩka, ciũria iria ikoretwo ikĩyumĩria ciĩgĩmaine na gĩkuũ gĩake ikinyĩte mũthia. Ũũ nĩ thutha wa gũtabania ũthuthuria wa mwĩrĩ kũrĩa maumĩrĩra monanĩtie Jirongo akuire kumana na kũhũra ngũ ciĩga mũtino-inĩ ũcio. Ikua wa Boshi nĩ ũtũharĩrĩirie ndeto ĩno makĩria. Kũringana na ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mĩĩrĩ arĩa matabanĩtie mĩhang'o ĩno, arĩa nĩ hamwe na ndagĩtarĩ wa thirikari Johannes Odur, ndagĩtarĩ eri a family arĩa nĩ Bernard Media, Joseph Dungu na ndagĩtarĩ wa Jirongo Martin Wanyoike, makiuga Jirongo nĩ yaunĩkangĩte magũrũ, nĩ auraga thakame nda oro ũndũ ũmwe na kunĩkanga mbaru ciake. There were fractures of both lower limbs. The lower limbs are the legs. There was a crash injury to the chest with multiple ribs fracture. We are in concurrence as to what caused death. The injuries sustained were quite severe, involving the chest and the abdomen, and also the spine. There might have been... Mandagĩtarĩ aya oho makiuga mothe matukanio hamwe na gũtuĩka mĩkiha ya ngoro macũngĩrĩirie kĩmako kĩrĩa kĩoĩkaine ta blunt trauma, na nĩ kĩmako kĩrĩa kĩngĩnyita mũndũ o wothe hĩndĩ o yothe. We formed an opinion that the late Silas Jirongo died as a result of a crash injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma. There have been a lot of speculations ongoing, and other than what we've seen in the mortuary, we've taken samples for what is called toxicological analysis. The samples have been taken in sets, some which will be analyzed by our government chemists, and some which will be analyzed by the private pathologists on behalf of the family. Gũkĩrĩ ũguo, kũringana na seneta wa tene wa Vihiga George Haniri akiuga maya no mamwe ma maumĩrĩra ma riboti ĩrĩa Akenya metereire, akiuga riboti ingĩ makĩria igũkorwo ikiuma kũrĩ abitha a rũhonge rwa DCI kũrĩa orĩtie Akenya kũgĩa na wetereri. We want to plead with everyone. I know the matter is very emotive. It has generated a lot of interest, political and otherwise, but we want to be patient
Nĩ thutha wa riboti ya maumirira ma mwĩrĩ marĩa matabanĩirio gũkũ Lee Funeral Home marĩa monanĩtie gĩkuũ kĩa mũtigairĩ kĩa umanire na kũhũra nguo ciĩga cia mwĩrĩ, rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ rũhonge rwa DCI nĩguo kũheana riboti ĩrĩa ĩngĩ ya gũcokia ciũria iria bamĩrĩ na andũ a nyũmba mathiĩte na mbere na kwĩyũria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũciĩ wa kũiga mĩĩrĩ wa Lee Funeral Home mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua o Aboshi. Nĩ ngatho Ikua na riboti ĩyo nĩ ĩgũtũnengereria ihumu karito rĩa mbere ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathi kũraya. Kila kitu kibao na discount kibao. Hii festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyere distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia Health Records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Health Care na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie Oreu. Tibbs College, the highway to future success. Muriega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kanitha wa AIPCA Gatũndũ ya Rũgongo nĩ wĩyumĩrĩtie na gwĩtetera mbica-inĩ ya gĩconoko kĩa andũ meyumĩrĩte igongona-inĩ rĩrĩa rĩanyitĩte ũgeni mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kũrĩa kuonekire mwaho wa andũ mehumbĩte itambaya cia atumia a kanitha ũcio kana Women Council. Ĩndĩ mehumbĩre yao ndiatwaranaga na mũrũgamo na mĩtaratara ya kanitha ũcio. Mũthikabu wa kanitha ũyũ Simon Karatu aigĩte ndangĩrira kũhanda mũrũgamo wake harĩ President Ruto. Ĩndĩ ndeto-inĩ ya ũhũthĩri wa itambaya cia kanitha kũrĩa andũ mokĩte na matanya moru ma gũcambicũra igongona rĩrĩ, akiuga
mirango ya kanitha ni mihingure. Uria wothe ungienda kuingira agerere kirara na humbwo itambaya kurumirira mitaratara ya kanitha. Na tore weru wa Mwangi aratariria ni giko gikumithitio ni mwahu wa atumia a gikundi giki kuma kihumbu-ini Murang'a makiuga ni gia kunyararithia kanitha. Thutha wa mbukirira cia nenda-ini iria ciumanite na gikundi kia andu aria monekanite mehumbite itambaya cia Women Council cia kanitha wa AIPCA mari na migutho imanyitite magego ma maigirira na bangiri ona gwata magemio mangi ma uthaka maria matagiritanitio na uthingu, riu kanitha wa AIPCA ni wiyumiritie na gwitetera. Kanitha wa AIPCA mwena wa Gatundu ya Rugongo riu ugite ni umakitio ni andu aria meyohire itambaya cia atumia a kanitha ucio na gutugana na arumiriri a kanitha muthi wa kiumia na gucoka gutumura githagathago. Muthikabu Simon Karato akiuga ati ni mamukirite mundu wothe ungienda guthoma kanitha ucio na ngoro theru. Lakini tegemeo letu lilikuwa tujenge hii kanisa na tumalizie, maana tulikuwa tumeshindwa. Na kwa macho yangu na yale ambao tumekuwa na wao, hakuna mtu ambaye aliona watu wakipigana. Kuna mtu aliona watu wakilishiana maneno. Ijapokuwa kuna watu wengi ambao tuliona walikuwa wamefuga vitambaa ambazo zilikuwa zinaitanishwa na kanisa. Lakini mzuri niseme kwamba mimi nawaombea tu, kama wale walikuwa wamefaa vitambaa labda walifurahishwa na hizo vitambaa zetu za kanisa. Karato hamwe na etikia angi a kanitha uyu maugite ni manyitite ugeni ateti kanitha-ini no indi matigwitikira uteti kuhurirwo kigongona-ini. Indi ona kuri uguo arauga ati murugamo wake wa kunyita mbaru President William Ruto ndungienyanyio. Walikuja na mafasi ya kanisa, kitambaa na trosa, na huo sio msimamo wa kanisa letu la AIPCA. President ni anyitire itemi nene muno ria gutuma ati andu acio no mateithike kana tunogore amemba itu murigora turari naguo. Ha tukinyite nyumba ino irari na minoga nginya shirika magaikara micii. Kama mchungaji naongea kama mpiga kura. Mimi ni mpiga kura na tayari mimi ni wa Mount Kenya. Mimi wakati ukifika nitachagua president wetu William Samoei Ruto kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kazi inaendelea. Mimi ndiye nimejionea kwa macho yangu. Mamukitereri atumia kanitha wa AIPCA mwena wa kihumbu-ini Murang'a makomithitie giko giki makiuga ati ni kinyararithitie kanitha uyu amukungi atuika mutumia ni akinyanira kuha gitambaya giki kuri makinya abataire ni kurumirira. Andu aria marehete itambaya tondu andu othe moneka mena itambaya ri ningi hoya ono tucio athiite akatumithia itambaya icio akanengera atumia tacio nigetha macambithie kanitha witu ithu tihana uguo na no kio turaiga uyu tucio ti mutugo mwega ngana makiria muno guku gwitu Gatanga. Tutingenda kuona mitugo teyo turonire igikwo na kou Kiambu ya atongoria kuhuthira kiungano na njira itari njega magathie pulpit-ini makoiganiriria on at some point ukonaga atongoria acio nio marahe mikoreo order ya kurugama kuganiriria. Mokiriire ona ateti aria mararia njama ta ici na kwagira kanitha gitio mwahu wa atongoria a mungithaniro makiuga ati giko giki ni gia giconoko na gia kuhakithia kanitha ndoro. Mwiyurie kana ne muri muona president kwao Rift Valley kurehetwa goons thiini wa kanitha na makaja kuganiriria na magekira nguo cia kanitha na kotia kanitha. Turi arakaru muno and we are very bitter tondu kanitha ucio niguo wambirwo ni maithe maitu. Ogo tukwenda go support na tuge ati ithuĩ andu a Kiambu tutihana uguo ekire na no uthake na indo nyingi ciothe no ndukae guthaka na kanitha wa Ngai. Griffith Rainoro TV kuma Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati njikaikanio ya kimabũrũri yaga gwithegea gatagati wa Kenya na Uganda thutha wa President William Ruto kwanirira gacigirira ka Migingo karia kari iria-ini ria Victoria kari bũrũri-ini wa Kenya. Gacigirira gaka karia gakoretwo gakigucanirio ni mabũrũri maya meri kwa miaka mingi gakoragwo karigicĩirio ni mai mari na ũtonga munene wa thamaki. Mwangi wa Maina ni wotuharĩrĩirie riboti ĩno makiria. Migingo gacigirira kanini iria-ini ria Victoria kwa miaka mingi gakoretwo kari kironda gitarahona gatagati wa mabũrũri ma Kenya na Uganda na gatumuraga njukanirira riria kagwetwo makiria ni atongoria mari na uge mabũrũri-ini maya meri. Gacigirira gaka gakoragwo karigicĩirio ni mai mari na ũtonga munene wa thamaki iria ire goro na nyingi ciendagio nja wa bũrũri
arĩkĩo gĩtũmi kĩa ngucanio cia Kenya na Uganda. Na hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra rũrĩrĩ rwa Luo marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Migori, rĩtwa Migingo rĩtinaga. Kuna matatizo hapa kwa ziwa hapa. Migingo yuko hapa, Migingo yuko hapa. Migingo yuko hapa, Migingo. Migingo ni kanye. Siamuru ni rais mononge kama Migingo nitie. Migingo ni kanye. Migingo ni kanye. Rais, unajua Waganda wanatoka kule. Wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa ya divo iye. Miario ya Governor James Orengo igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pini Luo igĩtwarĩrĩria President Ruto kwanĩrĩra Migingo ĩrĩ Kenya, na gũtirĩ ũndũ thirikari ya Kenya itegwĩka kũgitĩra ategi a thamaki ya Kenya kuma mũnyamaranio-inĩ wa borithi cia maĩ-inĩ kuma Uganda. Hii Migingo ni sehemu ya Kenya na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawaangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mĩario ĩno ya president igũrũ rĩa gacigĩrĩra gaka karĩa kaiganaine na nuthu ya kĩharo kĩa mũbira yaya gũtumũra ngucanio gatagatĩ wa Kenya na Uganda, kuona karamatagwo nĩ mabũrũri maya merĩ. Hau kabere thirikari cia Kenya na Uganda cianambanĩra njata thutha wa thirikari gũtũma mbirarũ cia maĩ-inĩ gacigĩrĩra-inĩ kau. Hĩndĩ o ĩyo President William Ruto no athiĩte na mbere kwĩhũrĩra kambĩini kaunti-inĩ ya Migori, kũrĩa oigĩte ciama cia UDA na ODM nĩcio ikomba thirikari yũkĩte. ODM hoye! Mutajipanga vizuri kama ODM? Mutasimama imara? Na mupange chama isimame imara? Mukipanga chama ya ODM ikuwe imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara. Ndio tukutane pale, tutengeneze serikali kwa makubaliano. Oho president ni oritie ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria ũndũire wao, akiuga ũndũire nĩguo gĩtugĩ kĩa ũraiya wa bũrũri wa Kenya. Hii cultural festival wa Jaluo maana yake ni kuangalia yale ambaye ilikuwako na yale ambaye iko sasa. Jana tulikuwa kule Turkana tukisherehekea mila ya watu wa Ateker, mila ya watu wa Turkana, na leo tumekuja hapa kwa sababu mila ni ya muhimu, ndio inatupatia ile msingi ambayo tunaweza kujenga uraia wa taifa letu la Kenya. Mabura maya ma Pini Luo ma gũkũngũĩra ũndũire wao marĩ mwaka-inĩ wa gatandatũ na mambĩrĩirio nĩ mũtigairĩ Raila Odinga. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa President Ruto kuga kĩharo kĩa mathako gĩa Talanta gĩgũcenjio rĩtwa na gĩtwo Raila Odinga, arĩ ta njĩra ya gũtĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Akenya makoretwo makĩyũria nĩ watho ũrĩkũ ũhũthĩkaga nĩguo mũkenya etanio na tabarĩra cia mũingĩ. Gĩtonga wa Wambui nĩ aranĩirie na ataaramu a watho na gũtũharĩrĩria ndeto ĩno na kinyi. Thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra atĩ kĩharo kĩa mathako gĩa Talanta wona kĩarĩka, gĩgetanio na ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM mũtigairĩ Raila Odinga. Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Tukikamilisha tutafanya hivyo. Akenya matigetwo magĩtubĩra ndia-inĩ ya kĩriga, makĩaga gũtaũkwo wega nĩ watho ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo mbere ya indo cia mũingĩ kwa mũhiano ta barabara, mathibitarĩ, iharo igũrũ wa ingĩ ciĩtanĩtio na mũndũ kĩũmbe. Kũringana na wakiri Kĩroko Ndegwa tũtarĩirie atĩ itua rĩrĩ rĩtituagwo kiundutho ndũmĩrĩri-inĩ cia mũingĩ ta ũrĩa President Ruto arekire hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, kuona nĩ harĩ mũbango ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo. Ũguo president arathire ararũgĩrĩra maũndũ tondũ nĩwe ũraumire na speech ĩyo. Procedure ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ watho ũyũ wa National Heroes Act nĩ magĩrĩirwo kũkũria maoni ma mũingĩ, no ti president agũkĩra mũthenya akauga tũkũmĩta ũũ atekũhũthĩra andũ maretwo National Heroes Council
Kwa muhiano niguo witanio na kiharo kia muingi kiria kiri rungu rwa thirikari nene, no nginya mundu uria urendekithia witanio nakio andikire kanjo ya mwanya na iria wira wayo munene ni gukurana njamba cia bururi marua. Kanjo ino ithurime ihoya riake na wona riakinyanira muingi ukaheo kanya ga kuheana maoni mao. Ni nomination ino yaguo kuma kuri muingi gukerwo mundu ni aratambũrĩkana ni undu wa mucango wake kuria akoretwo akiheana kuri bururi. Muingi ungirega undu ucio thiragira hau no wahetukia ritwa kanjo ino egacabithia ritwa riri ngatheti-ini ya thirikari na wona ritwa riarũgangĩrwo ici ciothe. Kwa muhiano barabara ĩyo no icenjio kana iheo ritwa ria mundu kiwatho. Niguo witanio na tabarĩra ya muingi no nginya ukorwo kinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũtungata bũrũri na njĩra ya kwĩhotha kana kũrũĩrĩra ũndũ wĩna kĩguni kũrĩ muingi. Kwa muhiano ta njamba cia wĩyathi, ateng'eri na ateti amwe arĩa matetekoyanĩtie na ũteti wa ngayũkano. No kĩũria kĩnene nĩ kana watho ũyũ nĩ ũrũmagĩrĩrwo kana ateti meĩtanagia na tabarĩra ici kũringana na meigwi mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Thirikari nene unyitanĩri na thirikari cia kaunti nĩ ciguanĩire kuoya makinya ma naihenya na ma gũtũra nĩguo kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩra mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Makinya maya nĩ hamwe na kũhũndũra mĩbango ĩmwe ya ũrĩmi na ĩrĩa ĩrarĩ ĩtabanio nĩguo kwamba gũteithĩrĩria na gũthaitĩra arĩa marĩ na ng'aragu. Dan Chege rĩna riboti ĩno makĩria. Thutha wa riũa inene kũgũmĩra mĩena ĩtiganĩte na gũcũngĩrĩria ng'aragu nene gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ agĩte na gĩikaro na kanjũ ya magavana mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ ma ũrĩmi hamwe na gavana arĩa maumĩte kaunti-inĩ iria ciamũkagĩra mbura nini nĩguo kwambĩka mĩtaratara ĩrĩa mekũhũthĩra kũhũrana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu. Kagwe augĩte thĩna wa ng'aragu ũkũhũranwo naguo gũteithĩrĩria mahiũ, mĩmera ona andũ mahote gwĩtiria marũrũ maya. And we know that there is an all-government approach that is dealing with this matter, but as a sector of agriculture within the broader government effort is also we recognize that we sit in a special place in that aspect to ensure that we reprogram some of the programs that are within the two areas that we are discussing, and the possibility of reprogramming some of the money so that it can be taken towards mitigation of the drought that we are currently experiencing. Kaunti iria cigũmĩirwo nĩ riũa inene makĩria nĩcio cikwamba gũtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka gũkũ mĩbango ya ũheani wa maĩ na irio kũrĩ mahiũ ona ningĩ gũtangĩkĩra arĩa maikaraga mĩena ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa magavana kũhithũria atĩ nĩ gũkoretwo gũgĩkua mahiũ kaunti-inĩ imwe nĩ ũndũ wa nyota ya maĩ. The movement of cattle of animal feeds to some of those areas that no longer have range that can no longer graze. We have discussed the issue of water and movement of water to some of those areas. We have also discussed measures that involve the cattle herders themselves, because you can also leave them out. There is no food. So there is the issue of livestock and there is the issue of people. And what we are going to do will be informed by the bigger plan at the national level in an all-government approach. Arĩ ta njĩra ya kwambĩka na gũkindĩra mĩthingi ya kũhũrana na ng'aragu mũtaratara-inĩ wa gũikara ihinda iraihu. Atongoria aya maugĩte kaunti imwe itibatiĩ kũroragwo kũringana na gĩthimi kĩa mbura iria ciamũkagĩra, makaheana mũhiano wa kaunti ya Garissa ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na riũa inene. Ũkũria wa irio na maĩ ũngĩambĩkwo mwena ũcio, kaunti ĩno no ĩtongorie harĩ ũkũria wa irio na makĩria irio ta mũcere. And each county, we have agreed that the counties are going to assess what actually we need to do in each county. For example, if it is building the feedlots, if it is the storage of material for syringes and hay and so on and so forth, that the counties will assess, determine where these mitigation measures and where the location of some of those things will be, so that in future we can prepare ourselves in advance
mitaratara ĩngĩ maiguanĩire kũrutithia wĩra nĩ kwambĩka mĩbango ya kũhe mahiũ njanjo nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ta ya foot na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũka na kũnina mahiũ. Ihinda-inĩ o rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio manjĩrĩrie kuona ũrĩmi na njĩra njerũ ta mũbango ũrĩ na kĩguni na ũrĩ na maciaro. The infusion of youth in agriculture and to make sure that young people begin to see agriculture as a cool thing to do because there is money to be made in agriculture. And we are certain, and we will begin a communication strategy to ensure that youth understand the truth. And the truth is that there is a future in agriculture, there is money in agriculture, there is families can get involved in agriculture. We are asking those who own the land, essentially who are the parents, to allow the young people, to be the lead people as far as agricultural activities, particularly value adding in agriculture, is concerned. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Nĩ ngatho twambe tũhũmũkio hanini nĩ tũgũcoka tũcokerie na koguo ndũgathi kũraya. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ho ho ho! Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangia ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo-rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ marĩa mũngĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga, ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno. Ũkaga, nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau-rĩ, oya mburoti yaku mwena wa kĩthioko, ĩkĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa. Mbeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũkatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ofici-inĩ itũ. Eastern Bypass, igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Third floor, room T7, 0704 000 111. Any wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on loans. Click apply now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limits. Set the amount, duration and the destination account. Click apply now. Confirm the summary and click request loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ
Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no chere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 O kaito moga the Cristo adhani netorire Ungaiwe niwe otumaga ngoro yakwa ikenerere Baba jegeka ngoro yakwa ikenere Mwendwa ngimuhekiri maito kumuheigere tunashangilia kuimba ni furaha tumepata Kristo nemoshiare Kristo Na tukigira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ njorua ya hau gabere ya thĩ mahinyini ma marathon Tegla Rolope nĩ atugĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mathako ma Olympics gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kumana na ũrutanĩri wake wa gũtambia thayũ akĩhũthĩra mĩthako. Kĩama kĩa Anoka ũnyitanĩri na kĩama kĩa mũthako wa Judo Africa nĩo matugĩte mũteng'eri ũyũ wa gatene kũrũmĩrĩra kũrũgama gwake na ethari ngũĩ na kũmahe kanya mathako-inĩ matiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Tegla agĩtongoria athaki mũthako wa judo kambĩini itiganĩte cia ethari ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũbango-inĩ wa Judo for Peace. I have been contributing to sports regardless of me being a marathoner, but I've been supporting all the sports, be it judo which I've been supporting a lot. We have also taekwondo kids in Kawangware, and all these sum up together, and also in Anoka. This award has been a great pride for the very hard work that has been done throughout the years by Tegla in nucleating this refugees program at the global level and also at the continental. Kĩondo gĩa bũrũri rĩu gĩkinyĩtie ngũga 14 macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa ma mbeũ njĩthĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Luanda bũrũri-inĩ wa Angola. Muthenya wa ira ngoga ithatũ cia rũthuku nĩcio ciramathirwo mĩthako-inĩ ya nũndano nĩyo judo na ũrĩa wa fencing. Athaki Rael Kulova na Harun Amin nĩo maramathire ngoga ici ũthaki-inĩ wa judo gũkũ Kinoti Kiara akiumĩra mũthako-inĩ wa fencing. Nilikuwa natarajia gold but nimepata hii bronze. Nashukuru, kuna wenye wametamani wameikosa, mimi sana nashukuru tu. Next year ni kumoto. Thanks our coach kwa kutusaidia tumetrain tukiwa huko camp. Ndio tukuje hapa tumeshinda. Imekuwa nguvu za Mungu imekuwa tough but tumeng'ang'ana. Tumeweza nimeng'ang'ana hadi nimefika bronze final. The road to LA is a preparation route to ensure that by the time we reach 2028, these youngsters will be at their prime now. This is the team to invest in to ensure by the time we are going to LA, they are of age to represent the country. And trust me, this will be fire. Athaki Aitana Bonmati na Ousmane Dembele nĩ matugĩtwo ta athaki ega a mwaka wa 2025 nĩ kĩama gĩa kũramata mũbira thĩinĩ wa thĩ FIFA. Ngerenwa ici iria iraheanirwo Hawaii mwena wa Doha, Qatar.
Bonmati agithirwo ta muthaki mwega mwena wa iritu ni mucango wake wa kirabu-ini kia Barcelona na timu-ini ya Spain. Dembele na akiori uthakagira kirabu gia PSG na timu ya bururi wa Varaja akiamukira ngerenwa ino thutha wa guteithiriria PSG kuhota gikombe gia Champions League mwaka uyu. Ousmane Dembélé. Félicitations. Merci, Président. Vous allez bien? Merci beaucoup. Thank you. Félicitations. C'est à toi. Merci. Mérité. Merci. Ousmane, the floor is yours. Negatho hau niho tugukorwo tugikira gatirumo mutamburuko wa mohoro ma themwe mangi na njira ndaya ni wona cihanda wega thaa 3 ni rĩtwa rĩakwa ari wa Karura Wanyutu nake muteithĩrĩria na njira ya ciko ni Stanley Kinyanjui thina mbere na kwirorera Inoro TV. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limits, set the amount, download the new KCB mobile app today. Hello, habari yako? Nzuri sana. Naitwa Ramsi na kupigia simu kutoka Viu sasa. Tunakutangaza kama mshindi wetu wa shilingi 1,500. Nashukuru sana. Sasa hivi nimefurahi, nimefurahi. Jumamothi ni atariki 20 mweri uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Ngai wa Israeli oe wariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makwite arorokio muturire waku kaimana. Ambassador Kim Kimwa True Assembly Ministry ni ndungata thuretwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjia migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Jesu ndokire guku twekage ona okire guku tuteithie twende mundu uria ungi tore twendete. Ni Jumamothi atariki 20 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Gacine uthambagia indo ni uhuraga nguo karwa kumagara ukoragwo kundu ngimuteithagia ndiramuteithia atia ehe nguria ya biri handu uthi urute mawira maku uthia gwa sister yakwa kuhunga ndeto ndu umenyete ati ni athambagia indo ni ahuraga nguo thio thambia indo thio hate nyumba niki uraguo uguo tirigia ukuona haha Tahura mbica winyiteire broti gicua-ini uyu niguo mweke waku wa kwigira na kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele na Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima, amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa Mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial *860 *418# to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
nĩ njiguaga igongona rĩrĩ no ningĩ niĩ ndirĩ ndona rĩgĩkwo. Ona niĩ ndirimenyerete mũno no rĩu ndĩrona rĩ rĩega tondũ rĩrekwo nĩ arĩa nyina erĩ na nĩ mendanĩte na njĩra nene na ningĩ nĩ mateithanagia mũno gwĩthĩna na gĩkeno. Wendo ũyũ wao nĩ mũrikĩru na nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ andũ aingĩ. Ananya mwĩna Tashu ndĩramũhoera Ngai na njĩra nene, ona Nitiamu na Savi Ngai amũteithie mwendane na mathĩna marĩa me mbere yanyu ameherie. Mwathani witũ tũrathime no twĩke maũndũ mega. Thengio nĩ marĩa twĩkĩte. Ongerera Savi mĩaka. Ongerera Nitia mĩaka. Ĩka Savi maũndũ mega. Mami rĩu we nĩ weyonera maũndũ ma Nitiamu na Savi mahanaine na njĩra nene. Erĩ nĩ mendete airĩtu ao mũno na nĩ mendete bamĩrĩ ciao na marĩ erĩ nĩ andũ a kwĩheana. Maũndũ mao mothe nĩ mahanaine nĩma. धागों से बांधा एहसास दिल के रिश्ते का रिश्ता ये अपना रब की रुबाई. मैं रहूं ना मैं तेरे बिना तू रहे ना तू मेरे बिना. मैं रहूं ना मैं तेरे बिना तू रहे ना तू मेरे बिना. Gatika ne oi ũngĩenda kũmenya marĩa mahanainie ũmenye rĩu no wĩkire ũthuthuria na njĩra nene mũno no nĩ njũĩ we ndũngĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Aya makĩrĩ na ũtiganu wao ti mũnini. Tarora, ndoka ngĩtuaga atĩ nĩ ici ndĩrarehe. Niĩ nĩ ndĩramenya no ndũkone tarĩ ũndũ mũnene mũno wĩkĩte. Nĩma niĩ ndindaga ngĩkũhe mbeca ũgĩetherera itũmi anga nĩ ũndaheire mĩcumaa itambaya no rita rĩrĩ no nginya ngũcokerie mbeca Dimpi. Nyita rĩu ũmenye ici ciothe nĩ ngiri 25. Ti ngiri 25, ngwendaga magana merĩ ma 25. Nĩcio cikũigana. Rĩu nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna mbeca mũciĩ na rĩrĩa tũtarĩ gwakinya nĩ ũhoro wa mathabu tũroraga mũno. Onakorwo no ciringi 15 no nginya uge harĩa irĩ. No wega kĩnyite. Na githĩ ti thaka? Nĩ thaka mũno. No wega. Cheers. Nĩ ũndũ wa mĩbango itũ ya gũthũkia material cia kandarathi o mũkũheagwo. Nĩ ũĩ Dimpi ona andũ aitũ mangĩhitha atĩa. Savi hĩndĩ ĩrĩa twĩna thĩna nĩ amenyaga na we nĩ ethaga njĩra ya gũtũteithĩrĩria. Kuoguo ta igua ndũkareke Nitiamu akorwo akĩnjiguĩra tha. Hello. Hello Mrs. Dalmia, Ndirameshwa Travel Agency. Ndakũhũrĩra gũkũririkania ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa kuoya visa. Na no nginya ũkorwo ũkinyĩte wabici mbere ya thinacara. Okorwo ti ũguo tũkanje booking yaku ya honeymoon. Ati honeymoon? Nĩguo ndakwĩra. Wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩũmbũka gũthiĩ Switzerland. Nĩ namba njũru. Ati honeymoon Switzerland? Wĩna ma? Nĩguo kũrĩ. We ndũkũmenyaga? Haha nĩ ũhoro wa gũthiĩ mũkawa-inĩ mũnene ũrĩa ũkoragwo ũtambũrĩtwo Switzerland kũrĩa wega na wĩ mũkawa-inĩ ũcio ũreyonera maũndũ mothe. Hau hakuhĩ hena mũgũnda mũthaka wa mahũa ma mĩhĩrĩga mĩingĩ he handũ ha gũtubĩra na hau mwena-inĩ hena mĩcuha ya andũ agima na ciana. Karĩ kĩ kĩũru Sonam? Kaĩ rĩu ũtarakena? Thikĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra. Ona ti ũhoro waku nĩ kũrĩa Mr. Darmia na Savi marathiĩ honeymoon. Dimpi, kĩroto gĩakwa kĩarĩ gĩa gũthiĩ honeymoon twĩna Mr. Darmia.
angĩkorwo ndingĩthiĩ ta mũtumia wake na nĩ ũndũ ũrĩa ndũire ndĩriragĩria. Mrs. Darimi ũcio ũngĩ wendaga gũgĩthiĩ. Atĩ ũcio ũngĩ? Ũrageria kuga mwarĩ wa nyũkwa Savi. No ningĩ Sonam ũmenye ndũngĩhota gwĩka ũndũ. Nĩngũhota, no ndiũĩ nĩ atĩa, no nĩ ngwĩka ũndũ. Rĩu ona ngũwĩka ũmũthĩ. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. Shagura Heritage Mabati Meals ni ũndũ wa mabataro maku mothe ma kũgita nyũmba. Twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas, harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile na mabati mangĩ maingĩ. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Mũrĩega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda, gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ reke tukenerere hamwe nawe gũciarwo kwa Mwonokia witũ Jesu Kristo, tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Muoyo mũrata wakwa muoyo, wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Wow, Tashu, irio cia igongona rĩrĩ ciuma na cama makĩria, na ona tũcabaci twa mũthĩ tuma tũrĩa twĩyũnũraga. Nĩngĩte ũteithio wa mwanya, kwoguo thengio. Kareke Ananya, we rĩu ndũraria. Nitiam, ũma nĩ atĩ niĩ nĩ ndaria tũirio twĩna cama mũno na ndahũna wega. Rĩu ndĩraigua wega mũno, ndĩraigua gũkoma.
Naigua Tashu. Mami. Abai moke. Haya. Kariko muradwara. Tareke Ananya. Umenye nie ndina kiheo giaku. No we no uthie. Ningurehe. Nie ni njowe toro waku uguthira na rua. Ni wega Savi. Rĩu ici ciothe niĩ rĩu ndĩrona tarĩ nyingĩ kaĩ twĩna ageni. Savi, ndũrabatara kũmenya macio. We rĩu thiĩ na ndũgatinde ũkĩũria andũ othe ciũria itarĩ na magũrũ. Savi, bamĩrĩ ciothe nĩ ikoragwo na thiri iria meigagĩra matingiumbũrĩra mũndũ wothe. Wagĩrĩirwo ũnyite ũndũ ũcio wega. Kuke haha Tashu. Wow, Tashu. Ni uramenya ona hendera ndina birthday ndenda mukire iheo ta ici. Tashu, umenye he kimwe gitari ho. Hena designer we gumo muno wa Italian. Hena nguo tumite na moko na kurehwo thutha wa thiko 3. Wege na wetererio hanini. Ndauga ni thengio muno ni Tiam. No ninge riu no ririkane nguo njeru ĩrĩa waheire hĩndĩ ya birthday. Niĩ rĩu ndirĩ ndekĩra. No tũtige gwĩtia ĩngĩ. Ndingĩkanja ondeo. Yo nĩ nguo thaka mũno. Nawe no nginya ũreherwo. Nĩ waigua? Rĩu tareke hanini. Hei ndagĩka ĩmwe. Hello? Rĩu gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mwanya gwĩ sister wakwa wa mwanya. Kaba mũndũ andimbia ngĩrĩ haha. Tarora. Rĩu mũndũ ahingũraga ũũ. Ndĩgĩthondekete hakuhĩ mwaka mũgima. Ona ithuĩ rĩu tuonie. Karĩ kĩ? Ĩno. Urenda kuga nĩ wocorete? Kũria Savi, we kũrĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka? Njĩra. Mami rĩu, o mwaka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona, ndigagĩrĩra nĩ ndacora kĩndũ kĩmwe kĩrĩa twendete twĩna Ananya. Hena handũ Ananya endete kũiga. Ni wona mbica-inĩ ĩno? Ithuĩ twarĩaga twĩ irio twĩna spices. Agambaga. No nĩwe wahotanire. Nĩ ma Ananya, nĩ kĩririkano kĩega. Asha Savi, rĩu kĩo ti kĩega. Rĩu kĩririkano gĩkĩ ti kĩa mwanya. Ona tũirio tũrĩa twarĩaga ndingiuga nĩ twa mwanya. Savi rĩu nĩ sorry, no mũcoro ũyũ. Mami niĩ nĩ ndĩroka. Kaba ndimpia ngĩrĩ haha. Nĩ njũĩ angĩrũrĩtie kũrũria. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Kwenda ũmenye mwaki ndũthũkagia maũndũ gũkĩra ũrĩa kwĩrirĩria gũthũkagia. Ũrĩa ndĩrona roho wa kwĩrirĩria nĩ wĩingĩrĩte. Mwarĩ wa nyina na ndereba ũyũ wa tukutuku. Reke tweterere tuone ũndũ ũrĩa kwĩyumĩria. Rũgama Ananya. Karĩ kĩ? Kuma rũcinĩ nĩ ndĩrona wĩ mũmaku. Karĩ kĩ? Savi, nĩ ndauga nĩ sorry.
nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkua na njĩra ta ĩno rĩrĩa ndĩ mbere ya thoni yaku. nĩ njũĩ tiguo hana, nĩkĩo ndakũria. Angĩkorwo ndũnakenio nĩ mbica ĩyo hatirĩ thĩna, ũrangenia tondũ ndũnahenia. Savi, ũmenye mbica ĩyo nĩ thaka, no ningĩ rĩu ithuĩ nĩ tũragerera maũndũ maritũ. Atĩ? Rĩu nĩkĩ? Rĩu we wĩ mũkĩgu, kaĩ ũriganĩirwo nĩ Lakshmi? Matũhete oda ya 500,000. Maũndũ magũthiĩ magĩrĩte. Matirĩ iria ciagĩrĩire gũthondeka oda ĩyo. Kwenda ũmenye atĩ ciothe nĩ thũku. Na rĩu kĩroto gitũ gĩa gũcenjia mũtũrĩre gĩothe nĩ gĩthararĩte. Maũndũ mothe nĩ mathũkanu. Rĩu nĩkĩ? We, nĩkĩ ũrauga? Njĩra maũndũ ũtekũhitha. Mukenu muno na ndirenda kumenya mwaka uyu ni tia mwakuhete ki. Riu umenye miaka yothe atigagirira ati iheo ni njega. Niki uroneka wina wiru? Tashu kariki utohorete iheo kiria gitagukenia ni tugucenjia. We ciohore. Umenya nie riu ndirenda iheo icio. Na nduhingurite na urauga nduracienda. Nie ndirenda kindu kingi. Niki urenda? Haya, atire thina. Urenda ki? Uga tondu kiu nikio ngukuhe. No anjirira? Gitekia. Wina ma? Ndina ma. Ni hega. Riu Nitiam. Nie wendi wakwa. Niwe mwi hamwe na Savi. Mukorwo mugithie honeymoon yanyu. Oguo kiu nikio kiheo kiega ungihe. Haya ni moi reciria riu riaku nguona tarĩ rĩega mũno tondu kanya kau niko kega kandu aria mahikanĩtie ũhiki wa kũbangĩrwo gũkorwo me hamwe nĩguo mamenyane wega. Riu mumenye ati maundu mothe ma honeymoon ni mararĩkĩtie kũbangwo, no hena tũmaũndũ tũnini tũrĩa tũgũcenjio. Rĩtwa rĩa Sonam rĩrutwo na rĩa Savi rĩkĩrwo, na gwĩka ũguo nĩ kaũndũ ka ndagĩka 30 tu. Nĩma ni sorry Tashu, no ũndũ ũcio ndingĩwĩka. Ona gũkoma rumu ĩmwe na Savi ngoretwo ngĩthumbũka mũno, koguo ndingĩthiĩ nake honeymoon kana tũthiĩ holiday. No waigua? Nitiam, we nĩ ũkũnjĩrĩire na gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ndĩrenda kuma harĩ we. We ndũngĩrega. Tiga kũmia mũtwe. Rĩu nĩkĩ kĩratũma ũndore? Macio nĩ maũndũ Mami, riu no ndĩmũkinyie mũciĩ? Nĩ hega. Riu ũke na passport yaku. Ati passport? Oi. Ndigwĩciria we nĩ ũrĩ passport. Riu passport niĩ ndĩnayo. Haya, kau nĩ kaũndũ kega. Rũciũ ũgacemania na Nitiam thinacara ofici-inĩ yake ĩrĩa ĩkoragwo Eugene. Hatirĩ na thĩna no. Nĩkĩ? We rĩu nĩ ũkamenya kwa ihinda rĩrĩa mbainũkia Ananya kana inyuĩ mũcererwo age gũkinya mũciĩ mathaa marĩa mega. Haya. Rĩu rekei ithiĩ nĩgetha njenjie nguo.
Rĩu wona Mr. Darmia athiĩ gwitũ nĩ akũmenya ũhoro wa order ya ofani. Saviti Savaria Mama Kanana, nyendelia mutu. Benga no faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ocio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciesama. Naguo musada uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pia pshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ũkathika Institute of Business Studies, ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia Health Records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Health Care, na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. With Coop Bank MSME financing, you'll get a boost that will have all eyes on you. Cooperative Bank. We are you. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Murang'a County hii ni mwĩharĩirie nĩ mĩaka 10 ya gũikarania gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tunyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno nĩ Murang'a County Government tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Eni tuma hau gũtware Mugithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival. Eta MC waku Mugithi ũtangĩtigithia. Tugakorwo twĩ live umaga cio ũtukũ mpaka Tukĩringithĩria nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gũtũire gũkĩaga na Gathee wa Njeri, Jabaite ngĩgwa ũine ũrũke Wanjiru wa Waya, kuma wathiĩ Kariuki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Amemereke Inoro FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago, see you at Ihora Stadium.
matiri iria ciothe cikũrehetwo cia gũthondeka oda nĩ ciathũka. Ananya, ngwĩhoka we rĩu ndũraigua heho. Kwaria manitiam niĩ nĩ ndĩraigua heho. Ananya, wehumbĩre na cuka ũyũ. Ananya, nĩkĩ ũtananjĩra? Nĩ ingĩhoretie AC na ningĩ rĩu ũmũthĩ rĩera rĩroneka ti rĩũru. Nĩ thengio mũno. Wĩ karibu na ngũrie kandarathi ĩrĩa mũraheirwo ya gũthondeka ubani, inyuĩ hihi nĩ mwambĩrĩirie? Nitiam, rĩu kwaria ma na ithuĩ tũrabatara gũkinya kũu thinacara nĩkĩ? Ananya, nĩ wanjigua na njĩra njega kana nĩ maũndũ ndĩrecirĩria? Ananya, he maratathi tũraihũria. Twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ Europe honeymoon, nĩkĩo gĩtũmi. Ate Europe? Honeymoon? Gwĩciragia we no ũkene mũno ũngĩigua atĩ nĩ ũratwarwo holiday mĩkawa-inĩ ĩno ya goro. Mr. Dalmia, we nĩ ũrakua ũru, no niĩ rĩu ndirĩ na bata wa gũthiĩ handũ holiday. Ona ndingĩenda kuma nja wa taũni ĩno, ndĩrenda gũikara gũkũ. Niĩ rĩu ndĩrenda gũtigĩrĩra atĩ nĩndateithĩrĩria mami mena mama nĩ tondũ wa hathara ĩrĩa monete. Ndingĩenda Mr. Dalmia amenye marĩa mahanĩkĩte. Ndingĩenda ambĩrĩrie gũkua bamĩrĩ itũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ti wega. We rũgamia ngari. Haha nĩ hakuhĩ na mũciĩ. Twĩna Ananya, nĩ tũgũthiĩ magũrũ. Tũthiĩ Ananya. Ũmenye bara ĩno niĩ ndĩmĩũĩ wega na ndĩrakinyia Ananya nja ya mũciĩ. Na githĩ ndiakwĩra nĩ tũgũthiĩ? Nĩkĩ kĩratũma nyone atĩ we rĩu ũrenda nyingĩre kwanyu? Thĩna wĩha? Hatirĩ na thĩna o wothe. Ũmenye rĩu ithuĩ tũtirakũhitha ũndũ ona ũrĩkũ. Na githĩ nduma na mũcemanio? Ĩĩ, no ningĩ rĩu tondũ ndĩ haha no nginya ngeithia andũ othe. Njĩra Kiran, wĩna ma? No wega, he ndagĩka 10 ngũkorwo hau. Ananya, nĩ sorry mũno tondũ rĩu nderwo atĩ kwĩna mũcemanio wa naihenya na koguo no nginya nyambe thiĩ wabici. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngaingĩra. Hatirĩ na thĩna, nĩ tũrĩonana. Savi, rĩu no tũthiĩ? Ananya, we no ũthiage, ndĩrenda kwamba kwaria na Savi. Hatirĩ na thĩna. Savi, ngũgweterera gate-inĩ. Tuonane Nitiam. Bye. Na githĩ ndũkũgeragia kũihũria mbere ya Ananya? Rĩu ndũkĩnyonie. Atĩ? Ndĩrenda ũnyonie ndũrĩ na bata wa gũthiĩ holiday mũkawa-inĩ mũnene. Ndĩrenda ũnyonie ndũrĩ na bata wa honeymoon. Visa ĩna deadline na booking no ĩkanjwo akorwo we ndũgũkorwo mũcemanio-inĩ wa thinacara. Rĩtwa rĩaku rĩtigũcenjania na rĩa Sonam rĩrĩa rĩandĩkĩtwo. Na rĩu kwaga gũthiĩ ũguo nĩ gũkũritũha tondũ package ĩyo ya honeymoon hatarĩ nganja no gũkanjwo. Mr. Dalmia, o ta ũrĩa ũmenyerete nĩ njũĩ ndũngĩnjĩtĩkia, no niĩ rĩu ndirĩ na bata wa gũthiĩ honeymoon. Ũmenye. Ĩĩ, no ngũmenyaga. Rĩu niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmerĩra. Ĩĩ, we nĩ ũrĩkĩtie kwĩrĩra tata wanyu Vedika. Haiya, nĩ ndauga nĩ sorry, ndiriganĩirwo ũmwĩtaga mami. Na nĩ Masavi we wa mwanya nĩ tondũ ũhũthĩrĩte wara na ũkahota gũthakĩra mami hakiri ciake ona gũtuĩka nĩ mũtumia mũũgĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa yothe hena ũndũ no nginya ũgwete rĩtwa rĩake na kuma hau ũkegwatĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda. Weri unuonete passport ya Savi? Ndimionete. Ikanga na ihenya. Kuma Savi na Nitiam maume nyũmba nĩ maikarĩte no makinye kũu ihinda rĩothe. Tathikĩrĩria na njĩra njega. Akorwo we ndũkuona passport ya Savi, ũkorwo wĩharĩrĩirie kwĩrorera. Erĩ magĩthiĩ honeymoon Sonam. Niĩ rĩu ndiramenya harĩa Savi angĩkorwo aigĩte passport.
wetiga gutinda ukinjuria nie ndamiona ningũkwĩra. Yene nduĩte matua. Sonam, ndauga ndikwenda maũndũ maingĩ. Oi, njĩra. Sonam, nĩkĩ ũreka? Njagĩrĩirwo ndakwĩra ũndũ ũkaigua. Ti ũndũ mũnene, ndĩetha maratathi makwa ma interview. Ratina na Bridges nĩ marakararania. Toka na ihenya. Haya. Haya. Ratna, we rĩu ũrarega kũnyita nĩkĩ? Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ gũkũ nĩ maritũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata? Nĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa twĩ naguo, kana nĩ mũrogamo waku? Taigua, niĩ twĩ na mwarĩ wa maitũ tũgeretie njĩra ciothe, no ningĩ kwa ihinda rĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka, na bata wa thahabu nĩ gũteithĩrĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ekora arĩ thĩna-inĩ ta ũyũ. Menya mũgathĩ nĩ kĩririkano gĩa bata. Ndikũhũthĩra mũgathĩ wa mami atĩ nĩguo ndĩhe mathirĩ ma nyũmba ĩno. No Ratna wagĩrĩirwo kũmenya onawe wĩ wa gũkũ. Ai, mama na tata mwatinda mũgĩkararania nĩ mũkuona kĩhonia kĩa mathĩna. Aca, ngarari itingĩona kĩhonia, no ningĩ kĩhonia no kĩoneke tũngĩendia mũgathĩ. No tata wanyu we ndarenda kũigua ũndũ ũcio. British, ndararũgama na Ratina. Mũgathĩ ũcio ti witũ, tũtirĩ na kĩoto harĩ guo. Ũrĩa mũndũ angĩenda gwĩka naguo, ũrĩa ũngĩhota kuga no Ratina. Ona ithe ndwĩkĩte ũrĩa ũkwenda. Kana we ndũngĩtarĩirie Savi arie na thoni yake amere atĩ matũhe 20,000 nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ. No ca, we nĩ ũthumbũkaga mũno nĩ ũrĩa mũirĩtu waku egũkuo. Angĩkorwo we nĩ ũramakĩra mwarĩ guo, ona niĩ nĩ ndĩramakio nĩ rũciũ rwa mũirĩtu wakwa. Ndũkarĩrĩrie Bitũri na njĩra ta ĩyo Ratna. Gũkũ twĩtĩaga nake. Rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Saviki Savaria Wait. Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Siadhiaga Juja Farm, Siadhiaga Juja Farm. In Jerusalem. Juja Farm, ni komodo marahanika. Christmas ye no. Fahari umso na ofa ya kulikia mwaka ya 695,000 or broti. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri urami riu ninywe kuma Juja Farm kwenderea ene gutukinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ni ndeka 22 kuma Thika Super Highway ohoro makire tuhurire thimu namba 0704 00011 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamaki third floor room T7. Hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ
reke tukenerere hamwe nawe guciarwo kwa Mwonokia witũ Jesu Kristo tugikunengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie muoyo murata wakwe muoyo wikenere na wing'aũrĩre ukirorera thinema citũ cia Christmas nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas ndĩrenda ũnengere mbarathi nini wow. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Wimbo huu Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mareto kuhaririirie Inooro thaa 3 with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart with the rupture of most of the major vessels that connect the heart. Uthuthuria wa mwiri kuonania mũmbunge wa tene Cyrus Jirongo arakuire kumana na mutino wa barabara. The number 22263 and there then instantly they'll be able to know which schools and pathways they have been placed. Arutwo arĩa maraingira grade ya 10 kũmenya thukuru iria maretetwo gatano ga kiumia gĩkĩ. Thirikari kũrĩra a Kenya ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ na thutha wa mambura. Nĩngĩhoya ono tũciathiĩte akatumithia itambaya icio akanengera atumia tacio nĩgetha macambithie kanitha witũ. Kũrehetwo goons thĩinĩ wa kanitha na makajia kuganĩrĩria na magekĩra nguo cia kanitha na koti ya kanitha. Na kanitha wa AIPCA kumũkania igũrũ rĩgiĩ atumia a maigĩrĩra arĩa mehumbĩte itambaya cia Women Council. Ndaugire tũtirĩ aragia ũndũ ũyũ rĩngĩ. Nĩ njũĩ ona nĩtiĩte ndĩrenda gũkwarĩria. Ũngĩanjĩra na njĩra njega. To nginya ũnjarĩrie ũru. Vileko. We. Yoyo rĩu haha. Nĩkĩ rĩu we wa mwĩka? Rĩu nĩ atĩa? No nginya we uma mũkenu nĩguo. Wahingũka. Aca. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Wariama niĩ rĩu nĩnjerire Savi maũndũ mothe. Nĩ hega nĩ wĩkĩte wega nĩ kwĩra mũirĩtu ũrĩa wendetwo nĩ thoguo Vittori maũndũ mothe. Rĩu nĩ ekũmenya wa gwĩka na atigĩrĩre atĩ nĩ arĩha mathirĩ, no ningĩ mũgathĩ waku wa thahabu ndũkũhutio nĩ mũndũ. Tata, gũtirĩ mũndũ ũrahutia mathaga. Gũtingĩthiĩ ũguo. Rĩu ũmenye mũgathĩ ũcio nĩ wa cũcũ wa Ananya. Ithuĩ no tũwendie. We ndũgĩtarĩrie mama wanyu ũguo. Mama
ma niĩ nĩ ngwĩka ũndũ na nĩ ngwetha njĩra ya gũcokia mbeca. Aca Savi, niĩ rĩu nĩ ndarega ndũgwĩka ũguo. We rĩu wĩ mũhiku, kũu ũhikĩte nĩkuo kwanyu. Kwoguo meciria maku mekĩre na kũu. Rĩu ngwenda ũmenye atĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩingĩrĩra maũndũ ma gũkũ. Niĩ rĩu ndĩ o muoyo, mathĩna ma gũkũ no nyone kĩhonia. Nĩ ngwĩka ũguo. Ratina Kadiwal, mũgathĩ ũcio ndĩrenda wĩtie Ananya. Na rĩu ũtakũnegena ũthiĩ wendie, na mbeca iria ũkuona ithuĩ no tũrĩhe andũ arĩa maratũhete kandarathi. Nĩwanyita? Kwaga ũguo nĩngũmenya niĩ ndirĩ mũthuri guo, ona ningĩ ndirĩ ithe wa Ananya. British. Wow, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũirĩtu marĩ na mũrũ wa nyina erĩ nĩ mahe kĩheo kĩega. Savi, hatirĩ na thĩna. Nĩ mũgathĩ wa bamĩrĩ na angĩkorwo nĩ gũtũteithia niĩ nguona hatirĩ na thĩna. Nĩ rĩu ndĩ na mbica iria ũheire na ũmenye nĩ thaka mũno. Rĩu we thiĩ woyage passport ndũgacererwo. Nĩwe mũracemania na Nitiam Dinashara. We ĩkanga. We rĩu ndũnaigua ũrĩa Ananya auga. We oya indo ciaku na ũthiĩ. Victoria, Ratna, weciria rita rĩngĩ. We ndũnaigua ũrĩa ithe wa Ananya auga atĩ no nginya athiĩ kũrĩ andũ a mathaga na ndikorie kĩũria. Ratna, British. Ingĩra Raju, ikara thĩ. Aca mũnene, niĩ ndĩ sawa. We rĩu njĩra nĩkĩ gĩatũma ũnjĩte gũkũ. Nĩ ndĩrahoya mũhera rita rĩa kerĩ mũnene, ingĩkorwo hĩtĩtie. Ũka, ikara thĩ. Gũtirĩ mahĩtia ũrekire, ona ũndũ ũrĩa ũrekire ũronanirie ũcamba na ũronania mbica njega harĩ niĩ, ũrĩa ikirio ũgwati-inĩ nĩgetha ũhonokie bamĩrĩ itũ, na nĩkĩo ngwendaga gũcemania nawe. Niĩ rĩu he handũ ndĩrenda gũgũteithia. Ndĩrenda tũnyitanĩre kambuni-inĩ yakwa ya tukutuku cia kũhũthĩra thitima na tũteithanie. Kambuni-inĩ yaku mũnene? Rĩu ĩno nĩ kandarathi yaku na yandĩkĩtwo mawatho na mĩkana akorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra. Rĩu no nyende ũkorwo wĩ thĩinĩ wa bodi ya kamĩtĩ nĩguo wambĩrĩrie kũruta wĩra hamwe na igithia. Ngũria hihi we ũrahe wĩra ũyũ tondũ hana mũrũ wa nyina na Savi? Hihi no akorwo rĩu? Aca Raju, rĩu Savi gũtirĩ handũ araingĩrĩra. Niĩ kĩrĩa kĩratũma ngũhe wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ngwĩtĩkĩtie, nĩ wĩhete gĩtĩo na wĩna kĩo na wĩ mwĩnyihia. Niĩ ndĩrenda ũndeithie tuonanie ũthiũ mwerũ kambuni-inĩ ciothe cia Dalmia nĩgetha andũ mahote kũmenya ithuĩ nĩ tũmakagĩra andũ othe ona arĩa monekaga ta methĩ mũno. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ rĩu no kũnengere maratathi maya wĩkĩre kĩrore ũcokie rũciũ. Mũnene,
ndirabatara kũiyũria maratathi tondũ gũkũ nĩ kũgwĩra ndĩrabatara gũcokia ngatho. Ndaiga nĩ thengio mũno. Nĩ wega mũnene. Kuhikete nĩkuo kwanyu na koguo ĩkĩra meciria maku mothe na kũu. We rĩu ndũrĩ na kĩhoto o gĩothe gĩa gũkorwo ũkĩingĩrĩra mathĩna ma gũkũ. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Haro, kaweko. Waedu, ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke we. My boy, guko ni gwa Suluhu Land Limited. Ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni 395 peke yake. Thitima ri area, mairi emaria, neighbor yaria, kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini. Ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate. Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Savi. Warari na niki. Riu omenya ati mama ndekuhitagia. We boriganirwo ni mathina maitu. Wambe wikire meciria maku. He maica maku na nitiamu.
Sonam no hote kuriganirwo ni mathina ma family itu nigetha nyambie maisha meru. Guku gutiagaga undu urahanika. Savi, thina yo we yumiritie he mundu ungi urigiriria. He mundu uramenyaga ati matiri cio no cithuke. Njira, gutiri. Na gwakinya ni mathina ma family ino, nindiraya ithenya riaku na kwoguo ningumarora. Riu maundu ni macenjetie. No umenya korwo nie ndi guku. Kungiri no tiganu. Korwo ndu acenjanirie njata. Ingiri guku na mathina maya matingiri kuo. Savi umenye riu we, uratinda ugithiururuka handu hamwe. Na nindikitie kuhoya muhera ni undu wa maria mahanikite. Ai urenda hoya maita maigana. Korwo no hote gucokia thiku na thutha, ingitigirira ndarunga mahitia. Wicirie rucio rwaku. Ikira meciria maku mothe hau. Riu umenye, we ungiaga kurora rucio rwaku. Riu onaruo no ukore ruthukite. Nyita, mai unyue. No tige gwiciria muno. Riu, njira, passport yaku iha. Nie riu niguthie gukurehera. Aca ningwigirira. Savi we, amba uhorere biu no nyue mai. Njira haria iri ningugira. Wardrobe. Ha, shelf yake iri rungu wa nguo. Etiwe no. Angikorwo ndirathie kundu, onake Savi ndeguthie. Were utiga, niguoya. Etagwo Tiriroki, we kuri ngimuona. We, kuma andu aria mendagia ngatheti, nginya aria mendagia thuiti, othe manjira, niwe kuri ngimuona. Akorwo nie ndikuona Tiriroki, gugukorwo na thina munene. Nie ndire na mbeca ingi, tondu huthirite mbeca nyingi muno, nigetha hote kumuona. We mundu tuhu muno, thina. Weta cai. Ndeithia. Koguo uyu niwe wetagwo Tiriroki. No niki kiratuma nyone ta ndimui. Sorry no, wetagwo atia? Etagwo Mama Tiru. Mama Tiru. Koguo Mama Tiru, riu niwe Tiriroki. Oire mbeca hari nie, na akingua ta mundu mukigu. No. Mama Savi mena sona. Agika oguo niki. Tukiendia mugathi, no tuone kihonie kia mathina maitu, na ndukarie horo wa Bitori Ratna. Ithuĩ nĩ twĩtĩaga nake.
ndiracina passport ya Savi. Nĩ njũĩ. Na nĩkĩo niĩ ndĩragũteithĩrĩria nĩgetha ũmĩcine. No nĩkĩ? Rĩu tondũ nĩ ndacina passport ĩno, ũmenye atĩ rĩu Savi ndangĩhota gũthiĩ honeymoon. We rĩu wagĩrĩire gũkorwo ũkĩra andũ othe, no ningĩ nĩ ũrandeithĩrĩria. Nĩkĩ? Tondũ ndĩrenda ndĩmonie atĩ korwo nĩ watuĩkire Mrs. Darimia, mathĩna ta maya tũtingĩracemania namo. Na ũmenye niĩ Sonam gũtigĩrĩra nĩ ndagũteithia nginya ũkorwo ũgĩtwo Sonam Nitiam Darimia. Atĩ? Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your products at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Haro, kaweko. Waedu, ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy, gũkũ nĩ gwa Suluhu Land Limited. Ndagĩka ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mũgũnda ũyũ rĩ ũtinangĩtio 50 by 100. Inayo rĩ nĩ ngiri magana matatũ ma 95 peke yake. Thitima rĩ area, maĩ rĩ ĩmarĩa, neighbor rĩ yarĩa, kuru rĩ area. Tũhũrĩre thimũ namba 0724 582 582 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Mama Kanana, nyenderia mutu. Ngano faster. Mathe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndũkahenio na ndũga-confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ, nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Mũrĩega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road nĩ 395,000
na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kwegera nĩ ũtukũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*282#. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa Mũhonokia witũ Jesu Kristo, tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Mũrata wakwa muoyo, wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma Mũthamaki witũ na Mũhonokia, ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Maciarwo mũmbĩre wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. Kuri mamagĩire kĩene ona manerwo matingĩhota. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Monaga mwana tarĩ kĩrumi kwa gũthiĩ na magũta kĩrumi. No ũmũthĩ magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Ni hawa thĩno ndikwĩra mũndũ ndũkeba wĩra utaga na haki ciake. Kwĩrathi tahotaga kũingĩra no maugaga ndicacukuje ndicatutakubeba. O mũthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngeithi ndakũhete moko na agakũhe meciria mega. Mutithie meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Akini mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Ni ceceni ya Inooro TV. Mareto kuharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ. With multiple ribs fracture, there was perforation of the heart, with the rupture of most of the major vessels that connect the heart. Ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania mũmbunge wa tene Cyrus Jirongo arakuire kumana na mũtino wa barabara. The number 22263, and there then instantly they'll be able to know which schools and pathways they have been placed. Arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10 kũmenya thukuru iria maretetwo gatano ga kiumia gĩkĩ. Thirikari kũrĩra Akenya ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ na thutha wa mambura. Ningĩhoya ono tũcio athiĩte akatumithia itambaya icio akanengera atumia tacio nĩgetha macambithie kanitha witũ. Kũrehetwo goons thĩinĩ wa kanitha na makajia kuganĩrĩria
na magekera nguo cia kanitha na koti ya kanitha. Na kanitha wa AIPCA kumukania iguru rĩgiĩ atumia a maigĩrĩra arĩa mehumbĩte itambaya cia Women Council. Kabesia mwanya mwiroreri wa Inooro TV nigwitikira kuntana na ithui thini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa ithatũ. Mwihoko wakwa atĩ nĩ ũrĩ gũtinda thayo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenya Njui. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ ĩranĩire atĩ arutwo grade ya kenda arĩa merĩgĩrĩirwo kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa senior secondary nĩ mekwamũkĩra maumĩrĩra ma thukuru iria metĩtwo hamwe na mũtaratara wa mathomo ũrĩa mũrutwo arabatara gũkorwo akĩrũmĩrĩra kũringana na ũhoti wake mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya aratarĩria. Thutha wa arutwo grade ya kenda kwamũkĩra maumĩrĩra kiumia kĩhetũku, rĩu ministry ya gĩthomo nĩ ĩranĩirie atĩ gũkinyĩria tarĩki 19 wa gatano kiumia gĩkĩ nĩ magakorwo mamenyete thukuru iria mũrutwo etĩtwo hamwe na mwerekera wa gĩthomo ũrĩa mũrutwo akuoya kũringana na ũhoti wake kana kĩrĩa angĩenda gwĩka. And from Friday this week, the 20th of December, learners will be able to know which schools they have been placed and which pathways they have been placed. Akiaria kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩa arutani rungu rwa NAT, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok augĩte kwambĩrĩria tarĩki 23 kiumia gĩũkĩte mũrutwo ũrĩa atakaiganĩra na kũrĩa etĩtwo kana kothi ĩrĩa etĩtwo gwĩka nĩ agakorwo na kanya ga gũcenjia na gũcagũra werũ. After the learners have known which pathways they have been placed and which schools they have been placed, they'll be given another opportunity. If they don't like the pathways, or if their results are not in agreement with the pathways they chose, they'll be given an opportunity starting on the Tuesday 23rd to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest. Na nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yatabanio gũtarĩ na mĩhĩnga, Bitok augĩte atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yarekereria kĩgĩna gĩa gĩthomo na ihenya ũrĩa kwahoteka. I also want to reassure all our stakeholders that we have already put in our request for capitation for 2026. And going forward, delays in capitation will be a thing of the past. Oho akiari igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ university-inĩ ya Gĩthii, Minister wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ orĩtie arũgamĩrĩria ma university kwambĩka meharĩria makwamũkĩra arutwo mbere ya CBC mwaka-inĩ wa 2029. I call upon these and all our universities to work together with the Commission for University Education in the developing of programs that are aligned to the competency-based education and training in readiness for the admission of the first cohort in 2029. Gerifotera Inooro TV, Gitagwo Francis Garuya. Anyititemi ruhonge-inĩ rwa gĩthomo na aciari arĩa marĩ na arutwo arĩa maraharĩrĩrio kũingĩria senior school mwaka ũkĩte marahoya kuongererwo ihinda rĩa kwĩharĩria nĩgetha arutwo a grade ya 10 makorwo magĩkorwo na ihinda rĩa gũkorwo makĩharĩrĩria. Aciari maraiga gũkinyagia rĩu arutwo matirĩ maramenya cukuru iria mũrutwo etĩtwo. Thirikari ndĩrĩ ĩracabithia mabuku na kũringana na ũritũ wa mũtũrĩre aciari matingĩhota kũgomithania indo iria marecirĩria megũkorwo magĩtio magĩtonya kwanjĩrĩria senior school mũtaratara-inĩ wa CBE. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti ya Kiambu marahoya kuongererwo mahinda ma kũharĩria arutwo arĩa maratanywo kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 mwaka ũkĩte. Turenda matuongerere ihinda at least tukorwo twĩharĩria ta aciari tondũ ũngĩrora na kũringana na economy ya Kenya thaa ici rĩ aciari gũtirĩ mũciari wĩharĩrĩirie na senior school nĩma tũngĩongerera kahinda rĩ no tũgĩe na time njega ya kũharĩria ciana citũ ona ithuĩ aciari kwĩharĩria kĩmbeca nĩgetha tũhote kũmatwara cukuru kila mũndũ erĩndĩ.
arũgamĩrĩria macukuru maracakaya kuona ministry ya gĩthomo ndĩrĩ ĩraheana mwerekera wa indo iria irabataranĩka cukuru kũringana na gacĩra kana pathway ĩrĩa mũrutwo kana cukuru ĩgũthomithia. Ũndũ ũmwe ndĩrĩ ĩracabithia mabuku marĩa makahũthĩka kũringana na mũtaratara wa mathomo ma CBE. Ũhoro wa mabuku mũno ũgĩraga ũkaheo mabuku na ti mabuku marĩa tũrathiaga tukagũra dictionary, kamusi and whatever. Nĩ mabuku merũ tondũ ĩno nĩ curriculum njerũ. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩho kĩngĩhũthĩrwo na curriculum ĩno ĩho. Koguo thirikari ĩna wĩra mũnene wa kwĩharĩrĩria. Wakinya nĩ sports, tutirĩ na indo cia sports because not all schools have swimming pool, not all schools have basketballs. Koguo hena wĩra. Endia a mabuku na indo iria ihũthĩkaga mathomo-inĩ onao makiuga matirĩ maramenya wega kĩrĩa aciari mabatie kũgũra, makiuga makoretwo magĩtara hathara kumana na mabuku gũcenjio o mwaka mataharĩirio. Anene mũno tondũ rĩu mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ makoretwo magĩcenjia mabuku na rĩu ithuĩ twagĩra mabuku ma kwendia haha tũkĩcokia Nairobi nao maigaga matirĩ na gwa gũtwara. Nona reke tuge nĩtũthiĩte mabilioni ma mbeca nyingĩ mũno hathara. Guoya ũngĩ ũrĩ na aciari nĩ wa mũigana wa bithi ĩrĩa mũrutwo ekũrĩha kĩrathi gĩkĩ gĩgĩkorwo arĩ kĩo kĩa mbere mũtaratara-inĩ ũyũ wa mathomo, rĩu makĩenda ihinda makĩria rĩa meharĩrĩria maya mothe. Na time ũrĩa thiĩte na gũkorwo atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩria meharĩrĩria ma selection kana maumĩrĩra ma selection, nĩ ndĩrona time ĩrĩa aciari mekũheo ndĩgũkorwo ĩnjiganu ya gwĩbanga, nĩ tondũ no ngorwo ndĩbangĩte ndĩta mũciari na mbia no ndiũĩ kĩrĩa gĩkabataranĩka mwana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũgitĩra mĩoyo na indo cia mũingĩ makĩria mahinda-inĩ maya ma mambura. Makĩgathĩka mĩtaratara ĩno nĩ morĩtie ene matuka ona ene nyũmba cia ikenero kũnyitanĩra na maabitha a kũiga ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra Akenya ona agendi arĩa mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maheo ũgitĩri wa kũigana. Wambui wa Macharia no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ tũrikĩte kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mohaga thabarĩ merekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na ya mwaka mwerũ, ciĩko cioha gũkuua ũgitĩri ona wagarari wa mawatho ma barabara ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũgeni, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩoyo ya aingĩ hatĩka-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte Ministry ya ũgitĩri kuoya makinya matiganĩte kũrĩa ceceni ya hamwe ya honge cia ũgitĩri yũmbĩtwo na ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũthũrima ũrĩa ũgitĩri wũikaire ona gwĩtĩka na ihenya kũrĩa kuonekana kũrĩ na thĩna. Maabitha ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte magũkorwo cemba icigo-inĩ ngũrani na gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, rũhonge rũrũ rwathĩte maabitha othe arĩa mararĩ rũtha gũcoka wĩra, kũrĩa maabitha mbirarũ nao magũkorwo magĩteithĩrĩria kũiga ũgitĩri rĩera-inĩ. Mabarabara-inĩ rũhonge rũrũ rugĩte maabitha a trafiki magũkorwo magĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhatĩkano wa ngari, noho makorwo magĩteithania na maabitha kũhũrana na ungumania gũtigĩrĩra gũtirĩ maabitha ma kwamũkĩra mahaki kuma kũrĩ arĩa mageria kuna watho. Rũhonge rwa Nakada rũgĩtongoria maabitha aya kũhĩtana na endia ona arugi a njohi ngananie arĩa marĩ na itanya rĩa kwĩguna kĩmera-inĩ gĩkĩ no manĩrĩire kũhĩtana na ikundi cia ekinaĩ iria ireyũmba mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gũkinyanĩria maya mothe ene matukoro ũndũ ũmwe na ene nyũmba cia ikenero morĩtio kũnyitanĩra na maabitha borithi na nĩguo maheo ũgitĩri kũrĩa kũrabatarania. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thutha wa mutino wore wari mũmbunge wa Lungari na minista wa tene Silas Jirongo kũhanĩka, ciũria iria ikoretwo ikĩyumĩria ciĩgimaine na gĩkuũ gĩake nĩkinyĩte mũthia. Ũũ nĩ thutha wa gũtabania ũthuthuria wa mwĩrĩ kũrĩa maumĩrĩra monanĩtie Jirongo arakuire kumana na kũhũra ngogwa ciĩga mutino-inĩ ũcio. Ikuwa wa Boshi arĩ na ndeto ĩno makĩria. Kũringana na ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mĩĩrĩ arĩa matabanĩtie mĩhang'o ĩno, arĩa nĩ hamwe na ndagĩtarĩ wa thirikari Johannes Odur, ndagĩtarĩ erĩ a family arĩa nĩ Bernard Media, Joseph Dungu na ndagĩtarĩ wa Jirongo Martin Wanyoike, makiuga Jirongo nĩ yaunĩkangĩte magũrũ
nĩauraga thakame nda oro ũndũ ũmwe na kunĩkanga mbaru ciake. There were fractures of both lower limbs. The lower limbs are the legs. There was a crash injury to the chest with multiple ribs fracture. We are in concurrence as to what caused death. The injuries sustained were quite severe, involving the chest and the abdomen, and also the spine. There might have been... Mandagĩtarĩ aya oho makiuga mothe matukanio hamwe na gũtuĩka mĩkiha ya ngoro macũngĩrĩirie kĩmako kĩrĩa kĩoĩkaine ta blunt trauma, na nĩ kĩmako kĩrĩa kĩngĩnyita mũndũ o wothe hĩndĩ o yothe. We formed an opinion that the late Cyrus Jirongo died as a result of a crash injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma. There have been a lot of speculations ongoing, and other than what we've seen in the mortuary, we've taken samples for what is called toxicological analysis. The samples have been taken in sets, some which will be analyzed by our government chemists, and some which will be analyzed by the private pathologists on behalf of the family. Gũkĩrĩ ũguo, kũringana na seneta wa tene wa Vihiga George Haniri akiuga maya no mamwe ma maumĩrĩra ma riboti ĩrĩa Akenya metereire, akiuga riboti ingĩ makĩria igũkorwo ikiuma kũrĩ abitha a rũhonge rwa DCI kũrĩa orĩtie Akenya kũgĩa na wetereri. We want to plead with everyone. I know the matter is very emotive. It has generated a lot of interest, political and otherwise, but we want to be patient. Nĩ thutha wa riboti ya maumĩrĩra ma mwĩrĩ marĩa matabanĩirio gũkũ Lee Funeral Home marĩa monanĩtie gĩkuũ kĩa mũtigairĩ kĩaumanire na kũhũra nguo ciĩga cia mwĩrĩ, rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ rũhonge rwa DCI nĩguo kũheana riboti ĩrĩa ĩngĩ ya gũcokia ciũria iria famĩlĩ na andũ a nyũmba mathiĩte na mbere na kwĩyũria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũciĩ wa kũiga mĩĩrĩ wa Lee Funeral Home mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua o Aboshi. Nĩ ngatho Ikua. Kanitha wa AIPCA Gatũndũ ya Rũgongo nĩ wĩyumĩrĩtie na gwĩtetera mbica-inĩ ya gĩconoko kĩa andũ meyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩrĩa rĩanyitĩte ũgeni mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kũrĩa kuonekire mwahu wa andũ mehumbĩte itambaya cia atumia a kanitha ũcio kana Women Council, ĩndĩ mwĩhimbĩre wao ndwatwaranaga na mũrũgamo na mĩtaratara ya kanitha ũcio. Mũthikabu wa kanitha ũyũ Simon Karatu aigĩte ndangĩrira kũhanda mũrũgamo wake harĩ President Ruto ĩndĩ ndeto-inĩ ya ũhũthĩri wa itambaya cia kanitha kũrĩ andũ mokĩte na matanya moru ma gũcambicũra igongona rĩrĩ, akiuga mĩrango ya kanitha nĩ mĩhingũre kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũhumbwo itambaya ĩndĩ arũmĩrĩre mĩtaratara ya kanitha. Na tore Werũ wa Mwangi aratarĩria nĩ gĩko gĩkomithĩtio nĩ mwahu wa atumia a gĩkundi gĩkĩ kuma kĩhũmbũ-inĩ Mũrang'a, makiuga nĩ kũnyararithia kanitha. Thutha wa mbũkĩrĩra cia nenda-inĩ iria ciumanĩte na gĩkundi kĩa andũ arĩa monekanĩte mehumbĩte itambaya cia Women Council cia kanitha wa AIPCA marĩ na mĩgutho ĩmanyitĩte, magego ma maigĩrĩra na bangiri ona gwata magemio mangĩ ma ũthaka marĩa matagirĩtanĩtio na ũthingu, rĩu kanitha wa AIPCA nĩ wĩyumĩrĩtie na gwĩtetera. Kanitha wa AIPCA mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo rĩu ugĩte nĩ ũmakĩtio nĩ andũ arĩa meyohire itambaya cia atumia a kanitha ũcio na gũtukana na arũmĩrĩri a kanitha mũthĩ wa kiumia na gũcoka gũtumũra gĩthagathago. Mũthikabu Simon Karatu akiuga atĩ nĩ mamũkĩrĩte mũndũ wothe ũngĩenda gũthoma kanitha ũcio na ngoro theru. Lakini tegemeo letu lilikuwa tujenge hii kanisa na tumalizie, maana tulikuwa tumeshindwa. Na kwa macho yangu na yale ambao tumekuwa na wao, hakuna mtu ambaye aliona watu wakipigana. Kuna mtu aliona watu wakilishiana maneno, ijapokuwa kuna watu wengi ambao tuliona walikuwa wamefuga vitambaa ambazo zilikuwa kanisa. Lakini mzuri niseme labda walifurahishwa na hizo vitambaa zetu za kanisa. Karatu hamwe na etĩkia angĩ a kanitha ũyũ maugĩte nĩ manyitĩte ũgeni ateti kanitha-inĩ no ĩndĩ matigwĩtĩkĩra ũteti kũhũrĩrwo kĩgongona-inĩ, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo arauga atĩ mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru President William Ruto ndũngĩenyenyio. Walikuja na mavazi ya kanisa, kitambaa na trouser, na huo sio msimamo wa kanisa letu la AIPCA. President ni anyitire itemi inene muno rĩa gũtũma
ati andu acio no mateithike kana tunogore amemba itu murigora turari naguo haha tukinyite nyumba ino irari na minoga nginya ashirika magaikara micii. Kama mchungaji naongea kama mpiga kura. Mimi ni mpiga kura na tayari mimi ni wa Mount Kenya. Mimi wakati ukifika nitachagua president wetu William Samoei Ruto kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kazi inaendelea. Mimi ndiye nimejionea kwa macho yangu. Mamukite rĩrĩa atumia kanitha wa AIPCA mwena wa Kĩhumbu-inĩ Mũrang'a makomithitie gĩko gĩkĩ makiuga atĩ nĩkĩnyararithĩtie kanitha ũyũ amu kũngĩgatuĩka mũtumia nĩakinyanĩra kuoha gĩtambaya gĩkĩ kũrĩ makinya abataire nĩ kũrũmĩrĩra. Andũ arĩa marehete itambaya tondu andũ othe moneka mena itambaya ri nĩingĩhoya ona tũcio athiĩte akatumithia itambaya icio akanengera atumia tacio nĩgetha macambithie kanitha witũ ithu tihana ũguo na nokĩo tũraiga ũyũ ũcio ti mũtugo mwega ng'ana makĩria mũno gũkũ gwitũ Gatanga. Tutingenda kuona mitugo teyo turonire igikwo na kuu Kiambu ya atongoria kuhuthira kiungano na njira itari njega magathie pulpit-ini makoiganiriria on at some point ukonaga atongoria acio nio marahe mikore order ya kurugama kuganiriria. Mokĩrĩire ona ateti arĩa mararia njama ta ici na kwagira kanitha gĩtĩo mwaho wa atongoria a mũng'ethanĩro makiuga atĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩa gĩconoko na gĩa kũhakithia kanitha ndoro. Mwĩyũrie kana nĩ mũrĩ muona president kwao Rift Valley kũrehetwo goons thĩinĩ wa kanitha na makanja kuganĩrĩria na magekĩra nguo cia kanitha na koti kanitha. Tũrĩ arakaru mũno and we are very bitter tondũ kanitha ũcio nĩguo wambirwo nĩ maithe maitũ. Ogo tukwenda go support na tuge ati ithuĩ andũ a Kiambu tutihana ũguo ekire na no thake na indo nyingĩ ciothe no ndukae guthaka na kanitha wa Ngai. Griffith Rainoro TV kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kũngĩ nakuo mũcirithania wĩ gatũ igoti-inĩ itũgĩru Mohamed Ibrahim nĩ akuĩte. Ibrahim akuĩte rĩ na ũkũrũ wa mĩaka 69 thutha wa ndwari ya ihinda. Mohamed akuĩte akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan thutha wa gũtindĩkana na ndwari ya ihinda. Mbere akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa India ĩndĩ ndagĩtarĩ makiuga acoke bũrũri-inĩ kũrĩa arahurũkĩire. Mohamed atuĩkire mũcirithania wa igoti nene mwaka-inĩ wa 2003 kũrĩa atungatire ta mũcirithania nginyagia mwaka-inĩ wa 2011. Atanamũrwo ta mũcirithania wa igoti itũgĩru tarĩki 13 mweri wa 6 mwaka-inĩ wa 2011. Mohamed atungatire bũrũri wa Kenya ta mũcirithania wa kahinda ka mĩaka 23. Na riboti yo nĩ gũtũhe ihumuka ritũ rĩa mbere tũmbe tũhumuke nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Kenya na Kenya tũraranĩria na mwendia wa irio ibanda-inĩ mwena wa Kawangware Nairobi. Chagura Heritage Mabati Mills twena offers utangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile, kenerera delivery tarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa.
hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciehotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Tahura mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩ kuo Vipingo, kũndũ gwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na mbemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Murang'a County hihi nĩ mwĩharĩirie nĩ mĩaka 10 ya gũikarania gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tunyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno nĩ Murang'a County Government tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tũgakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgatharo o gũkũ Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Eni tuma hau gũtware Mugithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival. Ita MC waku Mugithi ũtangĩtigithia. Tũgakorwo twĩ live umathenya cio ũtukũ mpaka tukĩringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, gũtũire gũkĩaga Gathee wa Njeri, yabaite ngĩgwa ũine ũrũke Wanjirũ wa Waya, kuma wathiĩ Kariuki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, nĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. ngata yaku hana ya njũrũnyũ. Amemereke Inoro FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago, see you at Ihora Stadium. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũranyitanĩra na Karo wa Mbui ũrĩa nĩ mwendia wa mũkawa mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Ngware gũkũ Nairobi. Wambui augĩte arũmĩrĩire nginyo cia nyina ũrĩa ũrutĩte wĩra wa mũkawa kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ na wĩra ũyũ ũthiĩte na mbere na gũkũra nginyagia akahota kwandĩka andũ ethĩ. Joel Kimani wa Njuguna nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo.
Mwena wa Kawa Gware gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi tũcemanĩtie na Caroline Wambui ũrĩa ũrokaga wĩra-inĩ wake wa mũkawa kĩroko gĩa thaa 10 kuona kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Niĩ njũkĩraga ithaa rĩa thaa 9 ngakuo nĩ nduthi thaa 10 thaa 9:30 by thaa 10 ngoragwo wĩra-inĩ hakwa. Gokora aruti a wĩra nao makambia gũkinya thaa 10:30 nginya thaa 11. Kumania na hau tũgatũmana indo thoko. Twatũmana indo thoko tũgoka tukambia gũcitayarisha na iretwa kwa wĩra. Wambui ambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka-inĩ wa 2020 akĩrũmĩrĩra nginyo cia nyina mũmũciari ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ndambĩrĩirie wĩra wa mũkawa 2020 na kĩrĩa gĩatũmire nyende kũruta wĩra wa mũkawa nĩ kumana na mami witũ tondũ nĩ arutĩte wĩra ũcio mĩaka mĩingĩ. Rĩu nĩ twamũteithagio na mahinda marĩa tũkoragwo cukuru, taumaga cukuru na tũgoka tũkamũteithĩrĩria. Rĩu mathĩna marĩa mũndũ mũnini tani akoragwo agĩcemania namo nĩ gũtinda no ũkĩrire ũtukũ thaa 9 nĩguo one customer. Tondũ rĩu okĩra mathaa makĩte ũgũkorana na andũ aingĩ arĩa mokĩrire kila mũndũ okĩrire kwĩyethera. Okorwo nĩ wokĩra kĩndũ thaa 1 ũrakorana na andũ ta 10 nĩ mokĩrire ithaa rĩu. No rĩu ũngĩũkĩra gĩthaa gĩa thaa 9 kana thaa 10 ũrakora andũ arĩa mokĩrĩte nĩ wanini. Rĩu mangĩkauga nĩ gũkinya rĩu ũkoragwo wendendetie. Wambui augĩte kwambatĩra gwa thogora wa indo nĩkuo kũhatĩrĩirie ahũri a biacara aingĩ, ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria ona makĩria. Maũndũ ma biacara ya irio kĩrĩa ndĩrona gĩcenjetie nĩ indo kũgĩa goro, tondũ ũrĩa twagũraga indo na hau kabere thaa ici nĩ icenjetie mũno tondũ nĩ ũroka ũgakora nginya nĩ ũragũra mũtu okorwo nĩ ũmwe ũragũra ciringi 200 ciringi 150 na tene nĩ ũthiathire nginya ũkore mũtu wa 100 na ũkorwo wĩ comfortable. Kĩndũ ta sukari nĩ wongererekete, twamenyerete sukari wa ciringi 80 thaa ici 140. Wambui nĩ arĩirie mbeũ njĩthĩ hamwe na arĩa matarĩ na mawĩra. Wĩra wothe ũmũrĩkagwo na ciringi. Ũngĩkorwo wĩ mũihũru mũhuko rĩ ona ũheo wĩra wa gũthambia ona indo icio rĩ ũkũigua wĩ mũkenu tondũ hwainĩ nĩ ũkũinũka na mbia. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ mũndũ harĩa ona okorwo nĩ wĩra ũhana atĩa arute, bata nĩ arona mũcara na nĩ arona wĩra wa kwĩrũgamĩrĩra na nĩ arona mbia cia kwĩrũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Akenya 18 arĩa mahingirwo bũrũri-inĩ wa Russia kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka Russia na Ukraine nĩ makoretwo magĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Munene wa maminista na ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi aigĩte 18 aya mahetwo maratathi ma naihenya ma gũcoka bũrũri-inĩ kuona kuma rĩrĩa mbara ya Russia na Ukraine yanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2022. Mbũtũ ya ũgitĩri kuma bũrũri wa Russia ĩkoretwo ĩkĩoya makuruti nginyagia gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Ũthuthuria wonanĩtie Akenya makĩria ma 200 nĩ maingĩrĩte mbũtũ-inĩ ĩno kũrĩ arĩa mamatwaraga makĩonekana kuma bũrũri-inĩ wa Kenya ũnyitanĩire na bũrũri-inĩ wa Russia. Na tũgĩcokereria ndũgamano kwĩyumĩria gatagatĩ ga Kalo na mũingĩ wa Mwea igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa mũgũnda wa Kaburi. Shagura Heritage Mabati Mills twina offers utangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile, kenerera delivery itarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Thutha wa gĩcanjama gũtumũka mwena wa Gĩthigiriri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mũingĩ ũramũmũra rũthingo rũrĩa rũrĩkanaga rwakĩtwo nĩ Kalo, rĩu atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩ morĩtie kĩhonia gĩa gũtũra mũgũnda ũyũ gũkorwo gĩkĩonekana. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango aigĩte he bata aikari a Kirogo maheo kĩhoto kĩao na njĩra ya gũthikĩrĩrio rĩrĩ ndũgamano ĩkoretwo ĩho ĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa Kaburi karĩa kerĩkanaga nĩ ka mũingĩ. Boni Thuku nĩ wĩna riboti ĩno.
nĩ mũingĩ wodi-inĩ ya Gathigiri mwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa umororokete kumana na kwĩrigwo kwa mũgũnda ũrĩa marauga nĩ wa Kaburi, na kũringana na rũhonge rwa Karũra nĩ rũkĩrĩte mĩhaka na kũingĩra mwena wa Kaburi ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra. Kaburi ĩno rĩ nĩ andũ othe thĩinĩ wake wa Gathigiri ward ĩno ĩrathiĩ tũthikage andũ aitũ kũ hatire watho to nongo ni watho twĩtwo nginya kũrĩa kwa sheria tondũ maitho nĩ mekoya Kaburi tutire kũndũ kũrĩ kwa gũthikana no matwĩrire okoti ũguo marekererie hiti tukahea maiti hiti ikarĩa okoti tutikora wa gũthikana kana okoti tukaheana andũ magaikio kanaro hau hangi mĩgũnda ya wananchi ndĩkoyo rĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango kũingĩrĩra na kũũria rũhonge rwa Karũra hamwe na thirikari ya kaunti gũtuithania ndũgamano ĩno na njĩra ya kũhe mũingĩ kĩhoto kĩao. Karo ũndũ wa mbere matigana na Kaburi ga kĩroko kandu mamwea na ndĩmere atĩrĩrĩ mutikenda gusukumirira ikari muno ni undu ona mungito sukuma muno ri ona muirige no tuthikanage ona muirigite koguo ndingimuria undu wa mbere mutikana na Kaburi ga kiroko na undu wa keri mukorwo mugiconsult tondu ona Kaburi ka ikoro gatiganite mwagire ni korwo mugitwongerera tondu ni inywe mwatukorire te inywe twamukorire na tondu andu no maraciarana na andu no maragikua koguo ni kuga Kaburi no gekwendeka koguo na ndingiuria governor ikarethi tondu Kaburi ke thino ke rungu rwa county na CC wa migunda ona gora mukeri wambe othie ucoki biko nicio ndirigwire kirwo nicio nyonete igikirwo mwe Kaburi-inĩ ga kĩroko ciambe imunyo mũingĩ ugĩte atĩ ũgũthio na mbere na kũgitĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nginyagia maiguo ĩndĩ maabitha thirikari makĩranĩra atĩ mathabĩ nĩ matũmĩtwo mwena ona nĩguo kwetha kĩonia gĩa gũtũũra gũkũ Mũrango akĩũria thirikari ya Kirinyaga kũirigĩra mĩgũnda yothe ya tũbũri twa mũingĩ akiuga atĩ maiya gũthiĩ igoti-inĩ. Kaburi ya kĩroko kũngĩra kũirige aya korea maroka gwikira mbikoni kuria nginya andu mathikitwo matingiroka gwikira kuto ni mangeronire already ni kuirige na ni kungira menyekire immediately to no nginya mangerambire kumura rugiri no riu gutena ruirigo ni gukura nginya marenda kuiya Kaburi binya goka kuingira mugunda takuo tena mwene na njuge muikari wa Kirinyaga nde kugiika na mathina rire moyo na ngiro riria akua na thiko bau ni tukurega ni twagirwo ni kumenya ni tuko tuna undu ire witu na mundu aburuka kabio atekuthinio no mutengi ukari mwambirio kwambiria kuiriga Kaburi Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrogo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Igatho Boni Wathuku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũbango wa kũhingũra itũũra rĩa Thĩndĩgwa Kiambu nĩ wanjĩrĩirie kũrĩa barabara ĩrĩtuĩkanĩirie thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ cianjĩrĩirie gwĩkĩrwo rami matanya arĩ kũnyitithania taũni ya Kiambu na barabara ya kuma Rwaka gũthiĩ nginyagia Ruiru. Meharĩrĩria ma kwaramia barabara nene ya Kiambu ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩra oro mũthenya wa Kiumia gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Mũthaiga. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Barabara ĩno ya kilomita 1.5 ĩtuĩkanĩire itũũra-inĩ rĩa Thĩndĩgwa gũthiĩ Windsor na ĩrakwo nĩ rũhonge rwa waki wa barabara cia matũũra kura na njĩra ĩno ĩnyitithanĩtie Northern Bypass harĩa Windsor roundabout ĩgoka ĩkanyitana na Kiambu Road. Koguo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩkorwo ĩgĩteithia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kaũndũ kahingana thĩinĩ wa Kiambu Road kuma harĩa Theatre Mall kana Ridgeways gũka kinya haha Thĩndĩgwa main stage andũ no moragĩre njĩra ĩno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ngari ciagĩa na jam. Kũringana na MCA wa wodi ya Kiambu taũni Francis Koina gwakwo gwa barabara ĩno kũrĩ mũbango-inĩ wa gwakwo gwa barabara ingĩ iria irĩ thĩinĩ wa taũni ya Kiambu na kũrĩa kũraharĩria kweheria mũhatĩkano wa ngari rĩrĩa kwaramio gwa barabara ya kuma Mũthaiga gũthiĩ Ndumberi gũkwanjĩrĩrio. Nĩ tũgũkorwo twĩna kilomita itangĩnyihĩra 5 na kilomita ici no cikũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa wodi yakwa ya Kiambu taũni magũtuĩka makĩgunĩka kũrĩa njĩra ya Mbũrĩria gũkũ Kiambu Thĩndĩgwa nakuo no tũgũkorwo tũkĩhutia njĩra iria meja mũno tũtige tũcĩra tũrĩa rĩngĩ tũnini tũranyitithania njĩra ĩno na njĩra ĩno ĩngĩ. Aikari itũũra rĩrĩ rĩa Thĩndĩgwa nĩ makeneire gwakwo gwa barabara ici marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa itũũra rĩao kũgĩa na ũthiũ mwerũ. Koguo bara ici igĩrĩ cingĩcoka cihingũrwo ya Mũirũthi neno ya Jiji cinyitanĩre harĩa Windsor ĩno ya Windsor ĩragera bara Thĩndĩgwa nĩ yagera na tũngĩ mũheshimiwa aiga ũhoro wa gwĩkĩra kabro ona no twetereire nĩ rĩu ĩgoka kahingũra nginya Thĩndĩgwa tukona Thĩndĩgwa nĩ ĩratuĩka tarĩ yo taũni nene gũkũ.
thengia wa barabara ici iria iranyitithania matura manene, nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu iri na mubango wa gwikira kabro tubarabara tunini niguo kugarura uthio wa matura manini mubango-ini wao wa waki wa barabara. Ni maukorwo mena macini ciao iria iri mathondekagira kabro ici, koguo kiria kinene turikoragwo nakio ni labor work na turutura ringi tunini tugikorwo tutigarite niguo njira icio ithondekwo. Koguo ni ndiramenya kumani haha turi andu ni makwambia kuona ugaruruku thiini wa bara citu feeder roads iria itarahuthika muno no kui na njira imwe nene kwa njira iria nene muno. Handu-ini ha Inoro TV kuma Thindegwa kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tukigira thiini wa kaunti ya Nyandarua, ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni iranire wirutiri wayo hari kugacirithia ikiro cia ugima mwega wa mwiri. Ni kiraniro kiheanitwo ni gavana Kiarie Badilisha hindi igongona ria kuhingura thibitari njeru ya Munyeki Olkalau. Toria Simon Nguri aratariria. Itora-ini ria Munyeki ward-ini ya Karao ni kuanyiti itemi matiganite ma kugomanite ogona-ini ria kuhingurwo gwa thibitari njeru ya Munyeki iria yakitwo na thogora wa ciringi milioni 25. CHP aitu nao aria matunyitagirira riu mena wabici haha niho mariribaga cases ciao. Uguo thibitari ino no kwanjiriria ni dispensary thurite ta milioni 25 no ni tukuminenehia. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ugite thirikari yake ni guthi na mbere kugacirithia ikiro cia utungata ruhonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri makiria niguo kugiririria ikuo cia ciana cia ngenge. Tondu tuguka riu twake maternity njega ona gutuika tha ici twina gitanda gia kuherwo mwana ukoe mundu muraigua abatarite ni undu tocio no eguthondekwo mundu. Thibitari njeru ya Munyeki ni tanyitwo kunyihia muhatikano thibitari-ini nene ya JM Kariuki o hamwe na thibitari ingi iri hakuhi ya Kaga. Angi marathia na Ikuru, angi marathia kwa North Kinangop kwa Ngothi, no kuma muthi andu marithondekagirwo thiini wa thibitari ino itu ya Munyeki. Ajumbe bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua ni meraniire guthi na mbere kunyitirira ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri na njira ya kuongerera bajeti yo mwaka kuona kuri na bata munene wa kugacirithia motungata ma ugima mwega wa mwiri matura-ini na oho makoria muingi guthi na mbere kwiyandikithia mubango-ini wa SHA. Gavana akiuga no nginya mathondekero center andu akuma Kaga, andu akuma Kirima-ini, andu akuma kuria Gacwe, andu akuma kuria Muiri, andu akuma kuria Gatibaru mokae guthondekerwo haha. Kuma muthenya wa muthi andu mathi na mbere kwe register na SHA ni iraruta wira no tutie kuithikia matuhu maria maraheana na kuja ati SHA iraruta wira abo yandikithie. Muigana wa ciringi milioni 25 nicio cihuthikite guthondeka thibitari umweru wa Munyeki na uria utanyitwo gukorwo kinyihia na njira nene muhatikano thibitari-ini munene wa JM Kariuki. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Tukigira thiini wa thuguri riu reke tuingire kuria Ndunyu tuone uria mathogora maikaire tugitwara ni mundu gwitwo Weru wa Mwangi. Tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Nyanya kireti imwe cirendio ciringi 1,000, inanathi rimwe rikendio ciringi 100, makorobia ngonia makendio ciringi 3,500, kamande kilo 50 karendio ciringi 8,500, nayo kilo imwe kendio ciringi 220. Ndengũ ikonia ria kilo 90 rirendio ciringi 13,500, kilo imwe kendio ciringi 180, njahi kilo 90 cirendio ciringi 7,000, kilo imwe kendio ciringi 100. Mucere wa pishori kilo 50 urendio ciringi 8,000, nayo kilo imwe kendio ciringi 180. Mucere wa basmati kilo 25 cirendio ciringi 3,500, kilo imwe kendio ciringi 150. Mboco muthemba wa Rose Coco kilo 90 cirendio ciringi 9,000, kilo imwe kendio ciringi 150. Mboco muthemba wa Nyayo kilo 90 cirendio ciringi 9,000, nayo kilo imwe kendio ciringi 150. Mboco muthemba wa Yellow Beans ikonia rimwe rirendio ciringi 10,000, nayo kilo imwe kendio ciringi 150. Mbembe kilo 90 cirendio ciringi 4,000, nayo kilo imwe kendio ciringi 60. Waru ikonia rimwe cirendio ciringi 4,000, nayo baketi imwe kendio ciringi 900, na kwa kasuku gakendio ciringi 120. Na macino mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora Ndunyu-ini nie njitagwo Weru wa Mwangi. Na tugicokereria
Mutengeri wa tene Tegla Rolopei gutugwo ni kamiti ya mathako ma Olympics ya Africa. Shagura Heritage Mabati Mills twena offers otagetigithia cia Christmas harry box profile corrugated brick tile euro tile kenerera delivery tare marihi guothe bururi-ini thimo ni 0709 368 000. Na tukigira thiini wa iharo citu ni ati njorua ya hau kabere ya thi mahenya-ini ma marathon Tegla Rolopei ni atugitwe ni kamiti ya mathako ma Olympics gitaro-ini kia Africa kumana na wirutaniri wake wa gutambia thayu akihuthira mithako kiama kia Anoka unyitanire na kiama kia muthako wa Judo Africa ani maugite mutengeri uyu wa gatene matugite mutengeri uyu wa gatene kurumirira gwake gukorwa agikinegereria ethari ngui na kumahekanya mithako-ini itiganite ihinda-ini riri. Tegla agitongoria athaki a muthako wa judo kampeni itiganite cia ethari ngui guku bururi-ini mubango-ini wa Judo for Peace. I have been contributing to sports regardless of me being a marathoner, but I've been supporting all the sports. Be it judo which I've been supporting a lot. We have also taekwondo kids in Kawangware, and all these sum up together, and also in Anoka. This award has been a great pride for the very hard work that has been done throughout the years by Tegla in nucleating this refugees program at the global level and also at the continental level. Kibesia mwenya muno makiria gitikire tobe tuhumu ke tugicokereria tuko tugicokereria na giciji kia ndagitari Karo Mwangi ari haha tuterete cigi ugima mwega wa mwiri. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangia ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ marĩa mũngĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga, ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno. Ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya buroti yaku mwena wa Kĩthioko, reke ĩtanathira. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa. Beka ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o broti nĩ 145,000. Ũkatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ofici-inĩ itũ. Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Third floor, room T7, 0704 000 111. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Muriega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor. Kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
Thika Institute of Business Studies tugaroraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gya kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni ragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Eka hospitality na tourism. Agirithia thi ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemiendo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering. Na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini. Ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate. Nicio turiaga, nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ ngatho mũno makĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa ndagĩtarĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩgwetagwo nĩ mĩhehu tondu tutiwe kana ni murimu kana hihi ni kumirwo ni maundu matiganite. Muthenya wa umuthi turakorwo tukirora horo iye kumirwo ni kioro na tuna ndagitari Karo Mwangi. Karibu sana kwa Inoro TV. Thank you muno. He maundu tutoe kana tufati kuita murimu kana tufati kuita condition tondu hindi mundu omirwo ni kioro tufati kuga ni kihasa. Okay, riria wamirwo ni kioro iyo ti condition ucio ni murimu tondu in normal way ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩũmĩrwo nĩ kĩoro ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩho na nĩgetha ndũkomĩrwo nĩ kĩoro hena maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na rĩrĩa mũndũ ũmĩrwo nĩ kĩoro kaingĩ nĩ tũkoragwo mũndũ agĩciria na ũndũ wa kawaida kana ageciria rĩngĩ nĩ digestion ĩna thĩna rĩngĩ ageciria nĩ tũmaũndũ hivi no ti gũtigwo kũhana. Okay, kaingĩ rĩrĩa mũndũ ũmĩrwo nĩ kĩoro kana maita marĩa mũndũ ũtarĩ na gathĩna ogothe agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kĩoro kĩnene ketwari ũhoro wa kĩoro kĩnene maũndũ gwĩciria nĩ ũhoro wa mathugumo. Mũndũ atarĩ na thĩna o wothe wagĩrĩirwo gũthiĩ kĩoro maita 3 wiki. Maita 3 wiki. Maita 3 wiki. Okay. No rĩu he kĩndũ twĩtaga kĩndũ tũngiuga nĩ mũndũ nĩ acetire maindi yake kana nĩ amenyerire ta rĩu rĩngĩ rũcinĩ nĩ ũgũkĩra ũgĩthiĩ bafu gwĩthamba ũkaigua nĩ ũrenda gũthiĩ kĩoro nĩ tondũ nĩ wacetire maindi yaku atĩ no nginya rũcinĩ ũtanauma wambe ũthiĩ kĩoro. Rĩu kwĩ mũndũ thiaga kĩoro mũthenya of which nĩ wega mũno makĩria na he mũndũ ũgũkora nginya wiki nĩ ĩrathira atarĩ athi kĩoro kana arathi kĩoro wiki rita rĩmwe na mau mothe gũtiagĩrĩirwo. No angĩkorwo rĩu nĩ wacetire maindi yaku na nĩma nĩ ũrona nĩ ũrathi kĩoro ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa ũmenyerete o mũthenya wĩ sawa. No ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrona ningĩ nĩ ũrathiaga o mũthenya nĩ wambia gũtĩrĩria nĩ wambia gũthiĩ after 2 days after 1 day ũmenye hena kaũndũ gatarathi wega. Reke tũmĩtũranie atĩrĩrĩ mbere ndaya nĩ itũmi irĩkũ itũmaga mũndũ ũmĩrwo nĩ kĩoro? Kĩrĩa kĩngĩtũma ũmĩrwo nĩ kĩoro gwĩ kĩndũ twĩtaga health condition. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkoretwo wĩna thĩna ũranyuĩra ndawa gwa kahinda karaihu sana arĩa manyuaga pain killers tondũ arĩa mena thĩna wa arthritis rĩngĩ matũraga na pain killers. Mũndũ wĩna thĩna wa cancer hena ndawa ciho cia ruo tũnyuaga kana andũ manyuaga arĩa mena mĩrimũ ta ĩyo na sana hena ndawa ĩtagwo morphine. Mũndũ menyerete kunyua ndawa ĩyo nĩ ũgũkora ena thĩna wa constipation. Haya mũndũ ũrathiĩ thieta kana umĩte thieta ta rĩu mũndũ agĩthiĩ thieta nĩ wambaga kũheo ndawa ya gũtũma kĩoro gĩaku gĩtweke no thi kĩoro ũtanamba kũingĩra thieta. Nĩ tondũ wauma thieta nĩ ũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo constipation nĩ ũndũ wa ndawa iria cihũthĩkire kũrĩa thĩinĩ. Andũ angĩ nao makoragwo na mathĩna mau ma constipation nĩ gũkorwo angĩkorwo ndũranyua maĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkora mũndũ akĩũmĩrwo nĩ kĩoro na twĩraga mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua ngirathi 8 cia maĩ every day. Maĩ mau nĩ mateithagĩrĩria mũno kĩoro gĩaku kwaga kũma. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ diet.
Angikorwo ndurarora diet yaku wega ni ugukora kioro giaku gikiuma na ngiari uhoro wa diet ndari uhoro wa indo ta veggies, indo ta fiber, irio cina fiber. Okorwo ni matunda, make sure ni uraria rigi itunda ta avocado, apple, grapes, matunda ta mau maria mena fiber thiini wamo kana mena ndigi. Indo ciothe ciina ndigi, indo ta ngwaci ona rimwe ni twadivaisaga mundu wacamukia ngwaci yaku mithambiti wega to nginya uthithe makoro maria no umarie, iyo ni fiber njega muno thiini wa mwiri. So ohoro wigi diet bado ni ucangagira muno. Na ngikorwo hari andu magumagirwo ni kumirwo ni kioro ni ithue ladies ni tukoragwo na challenge yo muno, na gitumi gia tukorwo uguo ni gukorwo riria tura receive kahinda gaitu ka mweri kana o mweri ni ukoraga hena hormone citu cikoragwo ci imbalance sana iria twitaga progesterone. Ni ukoraga ahike ingi ni momagirwo ni kioro muno, mutumia nake muritu we hakuye kugia mwana etha trimester ni ukora mutumia ucio ni arateta muno horo wa kumirwo ni kioro ni tondu riria ena nda progesterone hormone ikoragwo iguru na niyo itumaga mutumia ucio hote kumirwo ambie kumirwo ni kioro, na plus riria mwana arathia gikuruka kana athia akihinyaga mara maria manene ndugo gakora kwina thina ucio wa kumirwo ni kioro. Ni toke haha hari ugwati ni ugwati uriku wiho wa kumirwo ni kioro no utanacokia giki kia ugwati ri ngondo cokanithia ici tondu ndenda gucokia makinya meri thutha ni wagweta horo wigie kunywa ngirathi 8 cia mai. Karithini akunjurite nguria atiriri kunywa mai ni kwina mutaratara kana no unywe maingi urimwe kana ni kahora asa mahitukaga undogirirwo kunywa rimwe te kuku make sure no ani na ngirathi 8 asa mai uranywa kahora kungigatuka kuma rucini ngirathi 8 ni nini muno na njeraga mundu to nginya unywe mai ni tondu ni ungarite make it ukameumete routine tondu na apart from constipation mai mateithagiriria maundu maingi muno thiini wa mwiri, no makore nginya wina infection cia njira cio ciari ringi ka UTI gafurashwo na gathire. Ni gukora mundu ringi na thina ungi ta wa ngothi ni guthie mai ni mateithagia nginya ngothi ya mundu kunyoroka. Mugwati maria tungicamani na murira womirwo ni kioro sana ni ukoraga kana ukaigwa andu aingi mena hemorrhoids. Hemorrhoids sana ciumanaga na constipation. Tondu riria wambi kumirwo ni kioro ugakinyaga ati urathi kioro ni ura strain few ugakorwo we ni uregumira muno guthi kioro no ugithi haria nginya ona no urire ni ruo kana ugakoraga ati ni uraigwa nginya ni urekora ukithugua nda yaku haha thi riria wahuti ugo nginya ukaigwa ta he kindu kibu ni tondu kioro ni kiregete kuikuruka ni gukora mundu ucio akinyitwo ni mathina ta mau ukambia kugia na hemorrhoids kana ugithi kioro ugithie kwihura ugakora tissue yaku ina thakame. Maundu maria very dangerous na ni gukora mundu ucio akigia na tumaundu tuingi tutari twega tondu tari tungiuga horo wa hemorrhoids mundu ucio ni egukinya handu nginya need gwikwo operation. Hemorrhoids icio ingikorwo stiria cia kuheo dawa cigathira. So kwina tumaundu tungirehe mathina thiini wa mwiri wa mundu na plus ona to uhoro wa hemorrhoid riria hingo ciothe nda yaku itari njega na njukaga kioro whether ni mathugumo kana kioro kinene riria kiarega kuma ni thumu thiini waku tondu riria kira push kiume ikire ni gikinyete handu gia gutwika waste so ndiagirwo wikara thiini wa mwiri no ikurehere nginya mathina ta ma colon cancer ukorage ni warwarire na ndui koguo kioro ni kiagirirwo ni kuma all the same kindu kimwe na mathugumo tondu ria mathugumo namo marega kuma mambia gucoka higo-ini ni gukora nginya higo ciaku ni ciarwara ni gukora ringi nginya no wambia kugia na thina wa kuimba kuria ukorwo wi mundurume so kindu giothe gigwitwo waste kiagirirwo ni kuma. Daktari ikuhingiriria kioro ni ndo itumi tiganite ukorwo ati hari ukiri ndungihota guthi kioro hari ni kwa no gwati wothe njiraga mundu atiriri ona ungikorwo wi matatu-ini na wigwe kioro ni gia kuhiga kana mathugumo kabohoe ndereba rutha akurugamie tu uthi kioro tondu hingo ndauga kindu giothe mathugumo kana kioro kinene kuhingiriria ni thumu ni kwiroga ureroga thiini waku so ndogi gukorwo ukihingiriria kioro reke kiume nigetha nda yaku itwike fresh. Aya ni hari andu aya nao mathiaga ukaigwa ni wathi kioro kinene but ukirikia kugutha murango wa kioro ukaigwa hena kindu giatigara nduna igwa ta watwika empty wega kana wata wa relax ugacoka kioro thiini ndingi guthi bata munene ona andu acio ona yo ikoragwo imwe ya constipation tondu girirwo guthi kioro
ucoke wikare ukiuma hau ningi ni wigwa no kioro gitinathira ugacoka kioro ucio naguo ukoragwo uri thina ungi ya he mundu ranjira atiriri tanjuririe ndagitari atiriri ingihota tete kumenya mwana ni umirwo ni kioro na kana hihi mwana onake abati gukorwo agithi maita matatu hari wiki kioro kinene ni kuraringana na mwana ucio uri araria na ni kuraringana na irio uramuhe wewe muciari niwe wa ndagitari wa mbere wa mwana waku na ni wewe ukumenya diet ya mwana waku ni iriku na diet yo ya mwana waku no yo yaku koguo ni kuraringana kana mwana ni araria wega okorwo ni kana gakuonga wewe muciari uraria atia na kana ni uranywa mai ma kuigana mwana angiumirwo ni kioro ndungiaga kumenya ni tondu kioro ni kindu kiuru ni kigia mundu in fact kwaza mundu aumete thieta andu ingi ni aria maremagwo ni guthi kioro mundu ucio nginya ni gukora agithithina na no gikurage tondu gitiagi gukorwo githini wa mwiri atiriri ndagitari ikatobe tumenyo kioro kigikuraga ati kigikuraga ni tondu ariri ni kindu githini waku na ni gibuthu na ni kiuru ni kiagirirwo ni gukorwo gikiuma ni getha githie kuria kiagirirwo na mwiri waku tigo wi fresh no riu yatigwo thini waku gigika atia na nikio wonaga no ukore mundu nginya arasweti gusweti ni kioro kurega kuma na nikio wonaga andu ingi aria maiko ma operation ni makoragwo makiheo dawa yo ya gutuma kioro kiao kihuthe ni getha mahote guthi kioro the same case na kana mwana ngiumirwo ni kioro ariraga kurira gwicire we muciari na de muciari ndorerete no kondo hetnini gihetukire hau wendi kio riu ukoraga kana kararira kurira karageri kwigumira guthi kioro gikarema mwana ucio ndagikara na thayo koguo no nginya umenye we muciari mwana ucio ni umirwo ni kioro ukoraga nginya agikwira ndagitari ni njongaga nginya gathabuni ngamuigiria njira ya kioro na ngai ni mwihokeku no kawakagi ugakora mwana ucio ni athi kioro reke twari uhoro wa riri riria mundu omirwo ni kioro ri abati gukorwo agikatia home remedy wina mwana omirwo ni kioro kana wina mundu mugima omirwo ni kioro ni makinya mariku macio abati gukorwo gitacukia kindu kiambere ndauga uhoro yigie mai andu ni manywe mai fiu angikorwo wi mundu mugima make sure ni ureka tuzoezi zoezi ni itumaga muscles ciaku ihote kurekania na rectum ikahota kuruta wira wayo kindu gia keri rora diet ya kuria greens kwa wingi rio matunda kwa wingi indo cina fiber icio ni guguteithia no riu ri he handu hakinyaga riu ugakora ona indo citingi guteithia tondu undu ni twikite chronic so no nginya uthie wone ndagitari nigetha akuguide iyo ungikora ni uraria wega uria kwagirirwo balance diet ni uranywa mai ni ureka zoezi nduri na dawa ciothe urahuthira cia ruo cingituma ukorwo wina condition teyo okorwo ni uhoro wigie no unywe nginya na tumai tuhiu Taru no ukorwo ringi wina constipation rucine wokira make sure wakinya magego woe tumai turarwikira gacumbi ugacumbi ga portion kanini uruga no nywe iyo pia inasaidia nga iyo niteithagiriria ona hari ciana ona hari andu agima ungiona maundu tu ni twarega ethari guteithio kuma ni kugatete horo wigie gathabuni ni kugatete kwi andu hinda na igua makira mundu ikira mai mahiu njira icio ni cikoragwo ciitikirikitike no menya thabuni ru no waguthi gutuma no waguthi go soften kiria rectum nigetha kioro kire kihote kuhana tari kunyoroka kiume koguo yo ti dawa ni kiria tu nita first aid so the best thing ni ogikorwo nducio ni ura persist ona ndagitari nigetha ahote gukuguide okorwo ni uremetwo ni kwirora horo wigie diet riu gwitu ithu nituthomithanagio horo wigie mirire miega he mirimu yothe kana tondu njugaga ndani yo kamutitu ka mirimu yothe na agikorwo kwi mirimu ino yothe tuona yekigia andu iria mingi yumaga na nda so hingo ciothe ona ukihariria irio ciaku taru turorete mambura ma Christmas ni wega uige utheru hari irio ciaku make sure kiria uraruga ni githeru make sure moko mau urahuthira ni matheru na make sure ni muraria balance diet Totaru Christmas kana holiday ta ici tugaga kuria no nyama matiuru tondu nayo turamifatara ni undu wa protein but make sure ni uraria kindu gigutuma ndukana korwo gisafa after Christmas tondu ningi ndungicoka ume gikeno-ini ningi wikore thina-ini ndukoguo na tukiria kuria micini ikira tu irio twaku greens okorwo ti uguo make sure ni uraria matunda mau ndagweta ni mega muno do make sure ni uraria matunda nywa mai kwa wingi na nigetha ona holiday githira ithire uri omugima utari na mathina ndagitari ni kuri na andu mumagirwo ni kioro na makahota gukorwo ati ni megukwa magiteithika mari o mucini no kwina angi mabataraga guthi thibitari ni science iri kucionanagia riu haha hari hakinya urabatara guthi kuona ndagitari
science iro cehore ni togo ndauga ni guthikio kinene ukore nginya ni ukirakire ni urehuro kauma thakame rio tino modi agirirwo gukorwo ho kindu kingi ni ukorwo ringi wina a lot of pain na thino uyu ndurathira constipation ino ndirathira ni uranywa nginya tumai tu twa cumbi uguo ndauga ni ureka fasting but hakuna kitu utiki ndurona kiracenjia tareu ungikorwo ringi wina thina ucio ni uiguaga nginya nda yaku ni nyibu ni tondu kwina kiria gitagirirwo gukorwo kiho na ndauga kuhingiriria kioro no wikore nginya na mathina ta ma colon cancer so tiwega angikorwo ni ureka tuma undu tutu tuothe activities nginya ugakorwo ni ureka exercise na gutiri undu urona na gutiracenjia na ni uraria wega ni wega wone ndagitari tondu no gukorwo kwina thina ungi uratuma umirwo ni kioro to ucio twaria tondu kwina mathina maingi mangicangira tondu turari uhoro wigie kuria na kumirwo ni kioro ri ina wandu aria makoragwo hihi maraigwo ni menda kuruta gas na makamehingiriria ni gukoragwo no gwatio wothe ni cikonainie no uhoro wigie kioro gasi ukiari uhoro wa gasi ni uhoro wa guthuria ni kugeria agiriu wenderera kigo kiega ndakumerage undu cararuku nigetha ma understand ndogerirwo kuhingiriria iyo ndogerirwo tondu ni wagerirwo gukorwo gasi iria kiuma thiini waku tondu hingo gasi irauma thiini waku ri kwina undu tarathi wega thiini wa mwiri waku na ni kaba yumire na kianda gukira yambate tondu riria yambata ni ugukorwo nginya wina thina wa heartburn ni ugukorwo nginya ukihia mumero tondu yagerirwo ni kwambata yagerirwo kumira ku kuria thutha so ni njiraga mundu feel free tondu ni undu mwitikiriku kondu timwitikiriku tutingikaga uguo ndiko gorere oraigwa wina gasi na ringi gasi no ni ya persist ni wega wone ndagitari tondu no korwo ringi wina thina ta wa H pylori ulcers kana gastritis na riria kuona ndagitari we aguthima ni akumenya thina uria umite ha na ndi uguthondekwo kathe muno makiria ndagitari Karo Mwangi ni gutucerera ndaikire no ndirakwenda ikemwe kana nuthu ndagika ukorwo kiugo horo amu mathaa maitu ni marikia kuinikirira kuringana na mundu gutwa Regina aranjira riu ni okay ani ndake na muno mwirore witu ni gutwirorera uri ingienda kumwira no kumwira mwiyende muno makiria na mwirore na nijitagwo Karo Mwangi kuma kwa Bloom of Health na nitukoragwo kuri social media nduri Facebook nditaga Dr. Karo Mwangi na YouTube ni Dr. Karo Mwangi TikTok nayo no Dr. Karo Mwangi ungienda kumenya makiria no utukore ku na ingemwendithĩria Christmas njega ngai wa muoyo mugitire tugacemania hingo yengi na ni thank you ngatho muno makiria ndagitari ciuria okiri gothe mundu gikona kio atondekira kwitukira Facebook yaku ri mwana wa Inoro TV ni tukumucokeria kuri mwana wa Karura Nyuto ona kuni gucemania na ndagitari Karo Mwangi ni tutago wa Karura Nyuto muteithirie na njira ya Shikone Stanley Kenyaji ya no tukumwega ngai agikenda muthenya wa ruci ni kihada thaa 10 nginyagia thinashara tucemania Inoro FM tugithereruka bye bye. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080.
Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy. Woko ni gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni 395 peke yake. Thitima ri area. Maere emaria. Neighbor ri yaria. Kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Kwegera dio igikite atia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*496#. Ino ni ceceni ya Inoro TV.